Mwaka wa 2024 o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra, tũrĩ na ngatho tũgĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Uge Waku, harĩa tũthiaga na mbere na gũthathaũra maũndũ matiganĩte marĩa marahutia bũrũri. No makĩria mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩcoka tũgĩcokia maitho na thutha kũrora mwaka ũyũ wa 2024 rĩ ũkoretwo ũhana atĩa maũndũ-inĩ ma bata marĩa marakũhutia we wĩ ta mũikari wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩgomo ĩtiganĩte ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona kuma kũrĩ arutani, kuma kũrĩ mandagĩtarĩ, kuma kũrĩ ona ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ cigĩtetia thirikari kana cigĩtetia mwĩkĩre wa maũndũ wa honge itiganĩte cia thirikari. Ningĩ no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũtungata wa rũhonge rwa magoti. Kaingĩ na kaingĩ nĩ rĩrĩa rũhonge rũrũ rũkoragwo rũkĩmũrĩkwo, Akenya makiuga hihi nĩ rũrahana ta ũtungata wa rũhonge rũrũ rũraingĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa wathani. Nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya ĩ hihi nĩguo kũrarĩ mwaka ũyũ wa 2024. Oho Gathoni, toguo atarĩria, no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kinyagia rũhonge rwa gĩthomo. Ũririkane rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũrĩ na mogarũrũku kĩhĩri makoretwo magĩtabanio gũthiĩ na mbere. Hoka nĩ kũrĩkia, rĩu nĩ hĩndĩ tũrarĩkia grade ya kanana. Mwaka mwerũ nĩ tũtanyĩtwo gũkorwo na grade 9. Tũranie kĩũria kĩgiĩ meharĩrĩria twerekeire grade 9, na oho no tũgũcoka tũranie kinyagia ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo bũrũri-inĩ. Nĩ tuonete maũndũ tũtarĩ tuona thĩinĩ wa history ya bũrũri ũyũ. Tuonete mbunge ĩgĩtharĩkĩrwo mweri wa gatandatũ hau ũguo. Nĩ tuonete maũndũ matiganĩte, mĩahũ ya ũteti ĩgĩthiĩ ũguo ĩgĩcenjania. Rĩu nginya thaa ici tũtimenyaga nũ ũkoragwo mũng'ethanĩro, nũ ũkoragwo thirikari-inĩ. Maũndũ ta maya mothe nĩ tũgũkorwo na ataramu gũkũ studio, tũkorwo tũkĩũrania ndereti, tũkĩrikĩra ndereti-inĩ ĩno na maũndũ-inĩ macio mothe twagũtarĩria, nĩ tondũ tũracokia maitho na thutha ũrĩa mwaka wa 2024 ũkoretwo. Na onawe wĩna uge waku no ũkũiguĩka gũkũ, nĩ amu andĩki aitũ marĩ hau hanyu matũũra-inĩ nĩgetha makorwo makĩaranĩria nawe, nĩgetha tũigue uge waku. Na no ũtwandĩkĩre na no ũtũrũmĩrĩre kũrĩa kinyagia mĩtambo-inĩ ya YouTube, kũrĩa tũragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra tũgĩtiriha mwaka ũyũ wa 2024. Gathoni. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. No mbere ndaya, Haron Njoroge wa Maina ambe atũmenyithie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Na rĩu tũingĩre metha-inĩ ya mohoro, tũkũmenyithie ĩmwe kwa ĩmwe marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tukiambĩrĩria, President William Ruto nĩ orotete kana nĩ orĩtie mũingĩ ũrĩa ũraregana na mũbango wa njanjo ya mahiũ bũrũri-inĩ ũnyite mbaru mũtaratara ũyũ wa thirikari. Ruto augĩte arĩa mararegana na mũbango ũyũ matirĩ na ũtaũku wa bata wa njanjo ĩno, na kuga o rĩngĩ bũrũri wa Kenya wĩna kana wĩna roho mũru wa ũregani. President arĩtie kĩgomano-inĩ kĩa ũtongoria wa ndũrĩrĩ cia arĩithia kaunti-inĩ ya Wajir. Thirikari ĩtanyĩte kũhe mahiũ mirioni 22 njanjo ĩno mwaka tũrorete. Anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid. There is an evil spirit in Kenya that is resident in some leaders. They churn out falsehood. They oppose everything for the sake of opposing. Naruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ rũtwarĩte watho mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo ũrĩa ũratanya kwagĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa atungati a arwaru matũũra-inĩ nĩo metagwo CHVs na marĩhi mao. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩguo gũkindĩra wĩra wao watho-inĩ ũũ atĩ ona gavana ũngĩ angĩgoka ndakamathagathagia. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Kumana na itemi rĩa bata rĩrĩa rĩtemagwo nĩ atungati a arwaru matũũra-inĩ kana CHPs, rĩu rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rũtwarĩte mendekithia ma watho mbunge-inĩ ũrĩa ũtanyĩtwo kũgacĩrithia mũrutĩre wao wa wĩra, ũndũ ũmwe na gũkindĩrwo kwa marĩhi mao watho-inĩ mũgarũ na ũrĩa kũrĩ mahinda-inĩ maya. The year hii yenye tunaanzia 2025 tumalizane na hiyo kazi. Mwe mnajua ya kwamba pesa zenu ambazo tulisema zitapeanwa, hata gavana mwingine akikuja hakuna mtu atakuja kutoa. Na tutaiweka kwa utaratibu, tusikizane, nitaiweka kwa utaratibu vile mlisikia nikisema hapa the first time we met, ya kwamba itakuwa ni mpangilio ambapo hiyo pesa ni ya kuongezeka kama ya wafanyikazi wengine. Akiaria hĩndĩ ya gũcemania na atungati a arwaru makĩria ma 300, Gavana Kimani Wamatangi athanĩte CHPs 3,070 mekĩrwo mũtaratara-inĩ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Wamatangi Care nĩguo mahote kwamũkĩra motungata ma ũrigitani o kĩũmbe na famĩlĩ ciao. Nasema ni haki ya kwamba hawa ndio wanaenda hata saa zingine kusaidia watu wanazaa nyumbani ama namna gani? Tofauti ya huyu anasaidia huyu na anazaa na mtoto anaishi na mama maisha yake imeokolewa, tofauti yake na yule ako Nairobi Hospital amezalisha mwingine ni gani jameni? Si ni skills moja. Hiyo skill ikiongezwa ujuzi na maarifa, si ndio atakuwa kama yule yako huko Nairobi Hospital? Ndio mimi nasema ya kwamba hii kazi yetu tutaiweka kwa sheria na nyinyi mtakumbuka siku moja. Christopher Kuria kuma Kikuyu akiuga atĩ watho ũyũ nĩ ũgũka kũmateithia na njĩra nene amu nĩ makoragwo magĩcemania na moritũ maingĩ matũũra-inĩ rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao. Watho ũcio nĩ ũgũtũteithia mũno tũrĩ CHPs nĩ tondũ he maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩgerera na tũkona moritũ maingĩ, na watho ũcio rĩrĩa ũgũka nĩ tũkũigua twĩ secure rĩrĩa tũraruta wĩra witũ, na rĩu ona makĩria tũkagatha our excellent the governor Kiambu nĩ tondũ wa kwambĩrĩria watho ũyũ. Nĩ act ĩno nĩ tũkoretwo mũno tũkĩtindĩka na tũkĩ request, koguo we shall be very much appreciative nĩ tũgũkena woka na CHP othe handũ marũma nĩ megũcokia ngatho. Makenereire kĩĩranĩro gĩa kuongererwo marĩhi kuma mwaka ũyũ ũngĩ, makiuga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na mahote kũrũgamia famĩlĩ ciao o magĩtungatĩra arwaru matũũra-inĩ. Tũkenete mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gavana witũ Kimani Wamatangi, nĩ tondũ nĩwe warĩ wa mbere kũrĩha CHP, na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ atũ promise kwambĩrĩria Januari nĩ egũtũrĩha, nĩ egũtuongerera mũcara. Ya nĩ tuonete maũgarũrũku maingĩ twĩ ta CHP nĩ tondũ wa gadget iria tũhetwo, nĩ citũhũthĩirie ũhoro wa kũregister household, ĩgakorwo nĩ ĩrandirikania rĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũcerera household, koguo nĩ tuonete maũgarũrũku maingĩ mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tukiuma Kiambu na riboti ya Werũ, tuthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa thirikari kũhetũkĩra honge cia waki wa barabara nĩ thingatĩtwo ĩkĩre marũri ma barabara nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ya barabara kuma Njabini kinyagia flyover mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũgambo ũyũ ũikĩtio nĩ mũingĩ o hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa thukuru cia kũrutana ũtwarithia wa ngari mwena ũcio wa Nyandarua, makĩaranĩria na Simon Ngure. Aikari a matũũra ma mwena wa Kwaharaka maugĩte kuma rĩrĩa barabara ya kuma Njabini gũthiĩ flyover yathondekirwo ndĩacokire gwĩkĩrwo marũri, na kuma hĩndĩ ĩyo mĩtino ya barabara nĩ ĩingĩhĩte mũno mwena ũcio. Gatagatĩ ka Kwaharaka na Mwendandũ nĩ tũkoretwo tũrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno, no tũhoe waziri wa ũkui na ũkinyanĩria na PS wake contractor aheo wĩra akarĩkia wĩra wake wa gwĩkĩra maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gũkorwo me bara, tondũ wakinyĩra andũ harĩa hena cukuru handũ hau nĩ hakĩragĩra ciana, hatirĩ na sign ya kuonania atĩ hau hena cukuru hakuhĩ. Ona barabara ta ĩno yathondekwo nĩ gũkorera harĩa hararĩ na thĩna hataninĩte mĩeri 3 kana 4 irima rĩu rĩgacoka. Rĩu twakĩrigwo mũndũ ũcio na nĩ aheirwo wĩra nĩkĩ arathondeka bara na ũigĩrĩrĩki kana ahũthĩre material iria ciagĩrĩire. Maugĩte hĩndĩ ĩno mambũra ma thigũkũ makirie gũkinya harĩ bata mũnene wa gwĩkĩra marũri mwena ũcio nĩguo mĩtino ta ĩrĩa ĩrĩga kuonekana mwena wa Karate ica ikuhĩ ndĩkae kuonekana rĩngĩ. Challenge ĩrĩa twĩnayo nĩ ya harĩa Karate, tondũ nĩ hakuĩte andũ ta 10 kana andũ 8, Nĩ ũndũ wa bara kwaga gũcorwo. Na bara nĩ mathondekete wega, andũ acio tũtingĩmaruta mahĩtia, no rĩu thĩna no kwaga gũtũcorera, tondũ ta kwaura ũguo kure gũthuthuĩ ũguo, ndereba mũndũ ndarona bampu tirahakwo rangi. Ene thukuru cia kũrutana ũtwarithia wa ngari maugĩte ona thutha wa matereba aingĩ gũkorwo marĩ na marũa ma gũtwarithia ngari, kambuni cia ngari cia matatũ nĩ cibatiĩ kũrĩhĩra matereba kothi cia kwĩririkania mawatho ma barabara itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Andũ arĩa me kũrĩa mataũni-inĩ mekaga kahaya, arĩa mendagia ngari, mũndũ okaga harĩ we agakũnengera mbia nawe ũkamũnengera ngari. Rora mũndũ ũcio license yake kana nĩ updated, amba ũmũrore hau kĩharo-inĩ gĩaku, yard-inĩ yaku, kana nĩ egũtwarithia ngari, ndagathiĩ eke accident. Thĩinĩ wa macukuru, curriculum ĩrĩa twĩnayo rĩu ya NTSA macukuru, ona ũngĩũka ta gũkũ gwĩtagwo gwa Sakeja Driving School, wiki ĩmwe wĩkwo kĩndũ gĩtagwo refresher course, ũheo refresher course, wĩbundithie wega, wĩririkanie license yaku ĩtuĩke updated. Rũhonge rwa NTSA onaruo nĩ rũthingatĩtwo kũgathĩka mĩtaratara ĩgwete ya kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, na oroho gũtigĩrĩra kũrĩ na ceceni ya kũroraga wagĩrĩru wa ngari, nĩyo inspection center, mwena wa Kĩnangobu, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ mathiaga mwena wa Nyahururu kũrĩa maugĩte nĩ kũraihu mũno. Ngari nĩ ithiaga inspection, na ngari tumaga gũkũ tũgathiĩ nginya Nyahururu. Center ĩrĩa twĩnayo nĩyo ĩ Nyahururu na ĩngĩ Thĩka, na tũgakĩũria atĩrĩrĩ, ngari iria ciĩtagwo commercial vehicle rĩ, ciagĩrĩire tũreherwo center ĩmwe gũkũ itũra rĩa Nyandarũa, nĩ itha nĩ haha hakanyua hena evergreen na mena irima tũngĩcekagĩrwo ngari ho. Ũguo tũngĩũria twĩkĩrwo pedestrian crossing, na nĩgetha ndereba citũ ikorwo igĩthoma marũri mau, na ciathĩka nĩ ũndũ wa marũri mau nĩ tũgũkomesha ajali iria ikoretwo thĩinĩ wa barabara citũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Simon Ngure nĩ riboti ĩyo, na riboti ĩyo yaku nĩyo gũtũtirihĩra matemo ma mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe twerekere metha-inĩ ya Gathoni wa Njihia nĩgetha tũtwarithie ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ kũrĩa marĩgu, nĩ tondũ nĩ ndereti njarie ĩramũrĩka ũrĩa bũrũri ũkoretwo mwaka ũyũ mũgima maũndũ-inĩ matiganĩte. Gathoni, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku. Thengio mũno Haron Njoroge wa Maina, na ta ũguo watarĩria, rĩu nĩ hĩndĩ tũraingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũkariganĩrwo mwĩroreri atĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera andĩki aitũ a mohoro arĩa megũkorwo magĩcera hau hakuhĩ nawe itũũra-inĩ rĩaku. Ningĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 22488. Ũmũthĩ twakwĩra tũracokia maitho na thutha na tũrarongoreria maũndũ mana: maũndũ megiĩ gĩthomo, maũndũ megiĩ mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo kuo, maũndũ megiĩ ũtungata wa rũhonge rwa magoti, o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ gĩthomo. Kwa ihinda rĩrĩ, ageni arĩa tũrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peterson Wachira. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arigitani arĩa moĩkaine ta clinical officers. Karibu sana kwa Inoro TV. Na ningĩ tũrĩ na Mwangi Kiai, ũrĩa nĩ wakiri, nake egũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩthathaũra maũndũ ta ũrĩa makoretwo makĩgariũra kũrĩa rũhonge-inĩ rwa magoti. Karibu sana kwa Inoro TV. Ha, na nyambĩrĩrie nawe Peterson, ũkĩgeithagia mwĩroreri. Rũhonge rwa ũrigitani nĩ rũkoretwo na nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũratara rũkoretwo rũkĩgũmĩrwo nĩ maũndũ megiĩ mĩgomo. Ũgĩcokia maitho na thutha, mũrĩ ta arigitani, nĩ mũrona ta mũtungatĩire, nĩ mũrahetwo mweke wa gũtungatĩra a Kenya ũrĩa mũngĩrendire? Thengio mũno, na wa mbere ngeithie andũ aitũ o harĩa hothe marũma. Na njuge atĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka mũritũ mũno, to harĩ ithuĩ arigitani na arĩa angĩ tũrutaga wĩra mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, no harĩ mwandĩkwo wothe wĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa tuonete thirikari iria ingĩ tũkĩmenyerete cingĩraga cigoka ikongerera andũ mĩcara, no thirikari ĩno ĩingĩrĩte, handũ ha kuongerera mĩcara, nĩ mĩcara ĩranyihia, makĩrehaga tax mwena ũyũ, igoti rĩaigua kwĩ igoti, kũrĩ igoti rĩa yellow, kũrĩ igoti rĩa blue, kũrĩ igoti rĩa black. Anja yao yothe harĩ thĩna ũrĩa ũroneka rĩ nĩ igoti, na igoti rĩrĩ rĩrathiĩ kũ? Marathiĩ harĩa mangĩoya igoti na njĩra hũthũ mũno, na nĩho harĩ mũndũ ũrĩa mwandĩkwo. No rĩu ũngĩũka mwena witũ, harĩ mwena wa ũrigitani na arĩa othe tũrutaga wĩra mwena wa ũgima wa mwĩrĩ, Nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno matagĩrĩire gũkorwo, nĩ tondũ watho witũ nĩ ugĩte atĩ aruti a wĩra o harĩa marĩ rĩ, nĩ megũka hamwe na makorwo magĩthondeka kĩama gĩa kũmatetera, na gĩthũngũ tũgĩtaga union. Na katiba itũ thĩinĩ wa article ya 41 nĩ ũheanĩte rũtha atĩ andũ makorwo magĩka ũguo, na atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩarĩrĩria na mũgathondeka ũiguano wa hamwe ũrĩa twĩtaga collective bargaining agreement, ĩkiuga maũndũ marĩa mũgũkorwo mũkĩrora nĩgetha mũruti wa wĩra o harĩa ararutĩra wĩra rĩ, arute na njĩra njega, akorwo akĩrĩhwo mũcara mwega, harĩa ararutĩra wĩra hakorwo nĩ handũ hatangĩtũma akorwo akĩũmĩra kana akĩrwara nĩ ũndũ wa hau. Na maya nĩmo maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrũĩra mũno, tondũ nĩ tũiguithanagia tũkandĩkanĩra, no gwakinya rĩu thirikari nĩ yagĩrĩire kũhingia rĩ, ĩgakorwo ndĩrahingia, na ĩgatũma gũkorwo na mĩgomo mĩingĩ mũno. Na mĩgomo ĩno kaingĩ mendaga kuonania tarĩ ithuĩ tũtũmaga gũkorwo mĩgomo, no ũhoro ũrĩa wa ma rĩ, nĩ atĩ mĩgomo ĩrehagwo nĩ thirikari tondũ nĩo maregaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩ maũndũ me watho-inĩ, nĩ maũndũ me policy-inĩ, nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtigĩrĩra nĩ marakinyanĩria ũrĩa magĩrĩire, ona ithuĩ tũtekũmatindĩka. No rĩu hakinyaga handũ ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka matireka, mwaiguithania matiracoka gwĩka, nĩo matũmaga tũthiĩ mũgomo. No gũkĩmenyeke atĩ ona mũgomo ndũyũ ũkĩrĩ katiba-inĩ, na yugĩte atĩ arĩa mandĩkaga nĩ monete atĩ thirikari citũ rĩmwe nĩ nditũ na andĩkwo aitũ, tondũ to thirikari ĩika, na atĩ nĩ hagakinya handũ hakorwo atĩ no nginya mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ethe kũiga mĩrothi, na nĩgetha mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte akorwo akĩmũthikĩrĩria na akĩhingĩria maũndũ macio magĩrĩire. Nĩ tondũ ũndũ ũrĩa rĩngĩ andũ aingĩ matarĩ mamenya, unions nĩ entrenchment, kana nĩ kũingĩria democracy thĩinĩ wa wĩra, nĩgetha mũruti wĩra o harĩa arĩ rĩ, maũndũ marĩa maigĩtwo nĩgetha makorwo makĩmũrora akĩruta wĩra, onake akorwo na uge wa maũndũ marĩa marĩkoragwo makĩmũrora hĩndĩ ĩrĩa araruta wĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa mwandĩkwa araumĩra na akauga haha nĩ twagĩrĩirwo kwarĩrĩria, aretia democracy yake ya gũkorwo agĩtigĩrĩra onake ena uge kũringana na ũrĩa arakorwo akĩrorwo. Thengiũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria maũndũ-inĩ marĩa makoretwo makĩhutia rũhonge rũrũ rwa ũrigitani. Ngĩũka kũrĩ we Mwangi, ũgĩcokia maitho na thutha mwaka ũyũ wa 2024, ona rũhonge rwa magoti nĩ rũkoretwo na mawĩra maingĩ mũno. Ũngĩtua kũhe rũhonge rũu marks, makĩria maitho-inĩ ma mũingĩ ũrĩa marona rũhonge rũu, ũrauga mũrutĩte wĩra atĩa? Kuma mwaka ũyũ wambĩrĩria, gwenda kũnyita itemi harĩa arĩkĩrĩria, kuma mwaka ũyũ wambĩrĩria nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, nginya harĩa tũkinyĩte kahinda gaka. Na ndĩreraga mũndũ ngamwĩra, mũthia wa mwaka ũyũ nĩ ndĩwetereire mũno, tondũ ona ngo ndithiaga keca, mwaka ũyũ nĩ ngathiĩ keca nĩgetha thiĩ njokerie Ngai ngatho nĩ gũtũma tuone mũico wa mwaka ũyũ, tondũ nĩ mwaka ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. Na ũndũ ũmwe ũhotaga gũthima matukũ ma andũ nĩ wĩra ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ kuma harĩ thirikari ũkaingĩra magoti-inĩ. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ, gũtirĩ ũndũ thirikari ĩkĩte ũtatuĩkĩte nĩ ũgũkinya igoti-inĩ, kana nĩ gũgũtuĩka nĩ ũhoro wa mathibitarĩ, ũhoro wa NHIF, ũhoro wa SHA, ũhoro maũndũ macio mothe, gũtirĩ ũndũ ũtathiĩte ũgatuĩka nĩ ũgũkinya magoti-inĩ. Koguo nĩ kuonania atĩ Akenya nĩ makoretwo na mũtũrĩre mũritũ mũno. Gĩtũmi kĩrĩa gĩothe kĩrekwo nĩ thirikari kwambĩrĩria Januari nginya Dithemba gĩkoretwo nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtarakorwo kĩrĩ gĩa gũteithĩrĩria mũkenya. Ũgakora maita maingĩ policy iria ciroka na thirikari nĩ policy ciroka cia gũtũma o mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩria atuĩke nĩ mũhinyĩrĩrie biũ, na koguo maũndũ maya mothe magakorwo nĩ mathiĩ igoti-inĩ. Tũngĩtua kuga nĩ tũkũheana marks, tũkĩaria ma magoti mwaka ũyũ no tuge nĩ mageretie, no nĩ harĩ handũ gwakinyire tũgĩtuĩka nĩ tũrambĩrĩria kuona interference ya executive harĩ magoti, na koguo gũgakorwo hau nĩ tũrate tũ marks tũnini. No ndingĩtua kũhe mawakiri marks, ndingĩmahe 10 out of 10, tondũ nĩ makoretwo makĩrũĩrĩra mwananchi. Na hĩndĩ ciothe mwana wakiri athiĩ igoti-inĩ, athiaga gũtetera Kũringana na watho ũrĩa ũhana. Koguo itua rĩa igoti tirio rĩkoragwo rĩrĩ itua rĩrĩa wakiri rĩngĩ angĩkorwo akĩenda. Koguo kuma kĩambĩrĩria nginya harĩa tũkinyĩte, nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno marĩa monekete magoti-inĩ thirikari ĩno ĩgĩthitangwo. Maitho-inĩ ma mũingĩ marona atĩa ũtungata wa rũhonge rwa magoti mwaka ũcio wathira? Ingĩtua kuga harĩ maitho ma mũingĩ nĩ atĩ nĩ tũrathiĩ tũgĩteaga riri ũrĩa tũkoretwo naguo na hau gabere. Ũngĩririkana hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta, hĩndĩ ya BBI, nĩ twakinyire handũ na magoti makiuga nĩ mekũrũgama na kĩhoto na ma. No rĩu harĩa tũkinyĩte thaa ici, nĩ tũratua nĩ tũrakinya handũ tũkona atĩ thirikari ĩngĩkorwo nĩ ĩrenda cira ũtuo na mwena ũmwe, nĩ kũrathiĩ ũguo, na koguo tũtingĩtua atĩ nĩ tũgũkorwo na thĩna na mũingĩ ũngĩkorwo nĩ ũrona atĩ magoti matiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ mona ithuĩ harĩa tũrĩ thikũ ici, ũgĩtwara cira igoti-inĩ, ũratwara ũkĩhoyaga Ngai atĩ thirikari ndĩkamenye kwĩna cira ta ũcio. Wambe ũmacabu order, nĩgetha warĩkia kũmacabu order rĩ, mekĩra kĩrĩa megwĩkĩra, nĩgetha rĩu mwambĩrĩrie gũcira kumanagia na hau. No ũngĩkorwo atĩ nĩ watangatha hena cira ũratwara igoti-inĩ, thimũ nĩ irakorwo ikĩhũrwo mbere mbere. Na angĩkorwo no ũririkane wega, Gathoni, hĩndĩ ya cira wa Gachagua, hĩndĩ ĩrĩa twaigua cira wa Gachagua, gũtirĩ cira harĩ thikũ ta 7 kana 10 ũngĩahotire gũbairwo kũrĩa magoti-inĩ. Gĩtũmi nĩ gwathire na gũkĩgĩa na interference ya system ĩrĩa tũhũthagĩra ya gũbail macira, atĩ nginya cira ũgĩthiĩ na mbere, jaji agoka akauga atĩ ndaraigua wega, arendanga gwĩka atĩa, akahoria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, akamba gũthiĩ na hau, tũkaigua nĩ ahũrĩrwo thimũ, acoka mũndũ gũthiĩte wega, ũkaigua ongerera kiugo gĩtagwo but harĩ watho. Na kiugo kĩu ũngĩkaigua, mũthoni, angĩkorwo nĩ gũitwo gũitagwo na ũkore nĩ watwarwo wega, ningĩ wĩigue jaji auga but, ambĩrĩria kũhũrĩra andũ anyu thimũ tondũ wĩ mũite. Ĩĩ. Thengio mũno, Mwangi, na no tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũyũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. No mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, Haron Njoroge wa Maina, onake arĩ na ageni na mwena ũcio megũkorwo makĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũteti ũrĩa ũrahiũhĩte mũno makĩria mwaka ũyũ, o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ mogarũrũku matiganĩte marĩa makoretwo makĩhanĩka rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Haron Njoroge wa Maina, kũrĩ we. Thank you mũno, Gathoni. Ndaigua nginya ndahahuka nĩ ũguo Mwangi aria mena wa cira, no nĩ ũhoro wa ma nĩ tũraiguĩte kinyagia mũcirithania wa igoti itũgĩru rĩa Supreme Court, etagwo Isaac Lenaola, akiuga nĩ kwarĩ na gathĩna ka mĩtambo ĩyo ya igoti. Mwena ũyũ wa studio, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya gũcokia maitho na thutha mwaka-inĩ wa 2024, kũmũrĩka maũndũ ngũrani marĩa marahanĩkire, tũrĩ na Kathĩ Irũngũ. Kathĩ, tũkũnyite ũgeni gũkũ kwa Inooro TV. Kathĩ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti, na nĩwaigua ateti nĩ morotwo mũno. Kathĩ, ehe, kwĩrwo atĩa? Tũngĩikara nĩ kwega mũno. Na wa mbere njuge nĩ ngatho kũrĩ Inooro TV nĩ tondũ nĩ mũtwĩtaga gũkũ tũgariũre ndeto, na most importantly atĩ nĩ mũkoragwo mũkĩ educate kana mũkĩhota gũkinyĩra mũingĩ na gũkinyĩra andũ aitũ marĩ kũndũ mbalimbali, nĩguo nao magakĩikara makĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na makĩria magateithĩka na information, na ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Njuge mwena-inĩ wa politics, siasa cia bũrũri mwaka ũyũ, onacio no thukie, na ti gũthukio hanini, gũthukio mũno, nĩ tondũ kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Ũngĩrora no tũmagwete, twanjie na ũhoro ũrĩa wamakirie bũrũri mũgima, ũhoro wa Gen Z, na tũgĩkora atĩ andũ a Kenya nĩ makinyĩte handũ ha kuga mangĩkorwo matakenetio nĩ mwathanĩre kana governance ĩrĩa ĩrĩ kuo. Nĩ makinyire handũ na makĩoya magũrũ nginya Gen Z magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo parliament, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ woneka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. In fact, maybe ũndũ ũrĩa ũngĩ wanakorwo ũkuhĩrĩirie ũcio no anga haro ya Mau Mau na mũthũngũ. Wauma hau nĩ twagĩũkĩte tũgakorwo na maũndũ maingĩ, na ngwĩciria wakiri nĩ agweta mamwe mamo, atĩ both houses, parliament, rĩmwe nĩ marathiĩ makahĩtũkia mawatho na gũgacoka watho ũcio andũ a Kenya makaigua rĩngĩ watho ũcio ũtarĩ mwega na magathiĩ thĩinĩ wa igoti kũrũgamia, na nĩ tuonete maũndũ macio mothe. Ũndũ ũrĩa very interesting harĩ niĩ nĩ ũrĩa a Kenya monanĩtie mwaka ũyũ atĩ no mahote kwĩyumĩria na kwĩyarĩrĩria, na ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno, tondũ niĩ ndanjirie siasa mĩaka makĩria 10 mĩthiru, actively ya kũrũgama gũthurwo kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, na ũndũ ũmwe ndeciragia Nĩ ndakiraga rĩmwe ngaigua ngĩũrwo nĩ hinya na ngoro yakwa ĩkahinyĩrĩrĩka mũno nĩ kwĩyũria gũgakinya rĩ Wanjikũ akuũkĩrwo nĩ maũndũ na hote ku understand rights ciake na hote kũmenya wĩigĩrĩrĩki wake, especially gwakinya gũkĩhũra kĩ kũhũra kura. We nĩ ũrĩa andũ aitũ maikagia kura. Na rĩmwe nĩ ndakinyaga ngeyũria, na ndanoria mũrata ũmwe wakwa ngamũria, "Is there a place in politics for people like me?" Hihi nĩ kũrĩ handũ ũteti-inĩ handũ arĩa mahana taniĩ kana tawe, arĩa maragia rĩngĩ ũgakorwo ũkĩegemera mũno mwena-inĩ wa kĩ wa mũingĩ? Na nyambe njokerie andũ arĩa othe me bũrũri ũyũ between 18 to 27 years, arĩa tũrauga nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, nĩ maratũkĩririe. Na gĩthũngũ mawakiri, nĩ ndona gũkũ twĩna mawakiri, tugaga vindication. Ũtũraga wonaga we maũndũ marĩa waragia no gũkorwo ndũrĩ mũtwe mwega, ũgacoka mũndũ akaumĩra na akauga ũndũ na ũkona kweri kũrĩ ona andũ maragia ruga ĩrĩa we waragia. Ngiuma hau njoke njuge ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo kĩhanĩkĩte ũteti-inĩ witũ ta Kenyans nĩ ũhoro wa coalitions kana tũciĩte, reke ndĩciĩte handshake, tondũ nĩguo tũciũĩ. Ngeithi itarathira. Ũhoro wa ngeithi na ngeithi cia mbere, ithuĩ twarĩ tũrĩ andũ a Azimio, ngwĩciria ngeithi cia mbere iria ciambire igĩtũkora off guard tondũ tũtieharĩirie nĩ ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Na rĩrĩa makĩgeithanirie rĩ, twatigirwo tũhana ciana itarĩ kĩ itarĩ baba wao, na tũgĩcoka tũkĩgeria gũgĩũkĩra, gũgĩetha Kalonzo Musyoka, nake tũgĩũkĩra tũkĩũrũranga, na no tũkoretwo tũgĩthiĩ haha na harĩa nake tũkĩarangagia. Ona mwena wa thirikari naguo no ũkoretwo makĩaria. In fact, gũgakorwo mwaka-inĩ ũyũ he handũ andũ makinyire makĩyũria, ĩno nĩ opposition, ĩno nĩ thirikari, kana thirikari na opposition nĩ kĩndũ kĩ nĩ kĩndũ kĩmwe? Tondũ thĩinĩ wa ũtungata na thĩinĩ wa siasa nĩ very important gũkorwo kũrĩ na mwena ũrĩa wĩ mwena wa thirikari na gũkorwo kwĩna mwena ũrĩa wĩ mwena wa kĩ wa opposition, tondũ wĩra wa opposition nĩ kĩndũ gĩtagwo oversight, gũkũrora na gũtwĩraga haha hatirathiĩ wega, harĩa hatinathiĩ wega, harĩa hatinathiĩ wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ very big wahanĩkire nĩ ũhoro wa gwetwo haha, ũhoro wa impeachment ya deputy president, ũndũ ũtarĩ waiguĩka. Koguo maũndũ maya nĩ mogarũrũku, ũgarũrũku mwena-inĩ wa mũingĩ, ũkoneka mũingĩ nĩ ũrĩa Gen Z maratwĩra nĩ woke. Haya, nakuo mwena-inĩ wa parliament kana arĩa tũthuraga gũthiĩ mbunge na kũrĩa kũngĩ, nao magatuonio nao no meke kĩũndũ tũterĩgagĩrĩra magĩke. Na njuge ngĩrora thirikari ĩrĩa ĩrathana kwa ihinda rĩrĩ ya Mheshimiwa Ruto na arĩa magĩthurĩtwo nao, ngwĩciria nĩ makoretwo na, niĩ hakwa ngĩmarora, nĩ makoretwo na ihinda iritũ mũno mũno wathani-inĩ wao, na makoretwo na ihinda iritũ tondũ akenya nĩ makoretwo ithuĩ ithuothe, tondũ na ningĩ rĩ mũkenya nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa tũrona matarathiĩ wega thĩinĩ wa kĩ wa thirikari. Na ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa health care, na ndaigua wagwetwo harĩa nĩ wa cira. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ maũndũ ta ma education, andũ aitũ ũkora nginya ciana itirahota gwĩkĩ gũthoma, na maũndũ maingĩ, ona ũhoro wa irio gũkorwo bei ya mũtũrĩre ĩthiĩte igũrũ mũno. And I think hau nĩho agitation kana hau nĩho maũndũ ma mũingĩ gũkorwo ũkĩrakara kana ũkwĩyumĩria umĩte. No ngĩrĩkia rĩ, njuge ũndũ ũrĩa rĩu ningĩ ũragĩũkire kũmakia andũ makĩria rĩ, nĩ handshake ĩno ya kerĩ ĩrĩa Ya kũrĩa tũngiuga Icaweri. Ĩ, ya kũrĩa Icaweri. Na andũ, ngwĩciria andũ aingĩ marĩ o haha makĩyũria nĩkĩ kũrathiaga, nĩ kana nĩ siasa irathakagwo kana arathiĩte icera. Nguga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ merĩ, kũrĩ mũcemanio na icera. Tũngĩkorwo tũhũranĩire thimũ nawe, tondũ we mũrata wakwa Harũni, ngwĩre, "Harũni, nĩngwenda tũnyue kahũa handũ," we no ũnjĩre tũcemanie Serena, tũcemanie gũkũ kwa Royal Media, tũcemanie Gĩkomba. Ũcio nĩ mũcemanio. No ũngĩkona mũndũ auma gwake ohe ibarĩ ciake athiĩ kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ mũciĩ, ũcio ti mũcemanio, rĩu nĩ icera, na icera nĩ kũbangwo rĩbangagwo. Koguo andũ aitũ, nĩ very important tũgathiĩ tũkĩinterpretaga maũndũ maya o ũrĩa maroka, na o ũndũ wahanĩka tũkaũtaũra kũringana na nĩkĩ, tondũ ũteti wa bũrũri ũyũ nĩ kuga rĩu gũkiumana na haha tũrakĩonire icera rĩekwo, nacio siasa cia bũrũri ũyũ witũ wa kĩrĩma nĩ ciagĩka atĩa, nĩ ciacenjia, na nĩ wega tũthiĩ tũkĩrĩgagĩrĩra maũndũ ta macio. Na ngwĩciria ũhoro-inĩ wa ngĩtara thirikari, onokorwo maybe ndikĩũĩ kana no makĩnjigue nĩ wega. Matigũgwĩta kiugo kĩrĩa maretana. Rĩu niĩ makĩnjĩta no sawa, no nĩ ngwaria tu. Nĩ very important mahe opposition space, tondũ ũguo noguo o ũrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta araugire iyo maũndũ marĩa arĩizĩte nĩmo marĩizirwo nĩ Gen Z, nĩmo marĩizirwo nĩ makanitha, nĩmo mararĩizwo nĩ andũ ta niĩ nawe. Koguo he handũ hena mahĩtia. Koguo nĩ tũcokie maũndũ, tũcokie maitho na thutha president atongoretie, tũrore nĩ ha problem iranjĩrĩria, tũthondeke, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Very good. Na nĩ tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti, ambunge aitũ mabehavĩte atĩa mwaka ũcio wa 2024, tondũ ambunge marakara matũraga meragwo nĩ mũingĩ, tiganai na finance bill, tiganai na finance bill 2024, heriai gĩcunjĩ gĩkĩ, no nao makĩhũra gĩthũri, na ngwĩciria nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa macũngĩrĩire marakara ma andũ ethĩ kũimbaimba na kinyagia magĩthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ tondũ matirakĩiguo. Nĩ tũgũcoka tũranie o kĩũria nĩ njũĩ kĩrahutia Wachira kĩgiĩ ambunge nĩo marahĩtũkirie watho ũrĩa ũrathondekire SHA Authority Act. Ĩyo nĩ yahĩtũkirio nĩ ambunge, no ambunge acio, na nĩ njũĩ Wachira nĩ mũira, nĩ maretĩte minister wa ũgima wa mwĩrĩ kĩndũ ta ciumia 2 3 hetũku oke amatarĩrie SHA nĩ ndũ, na nĩo mahĩtũkirie SHA ĩyo. So nĩ tũkũrania kĩũria kĩu, na mena guoya mũno, ndĩraigua matirathiĩ matũra-inĩ. Nĩ tũkũrania kĩũria kĩu. Gũkũ studio tũrĩ na Dan Maigua. Dan, karibu sana. Thengio mũno. Dan arutaga wĩra na Elimu Bora Coalition, akorwo ndinahĩtia. Working group. Working group. Very good. Dan, tũkũnyite ũgeni mũno. Thengio. Na ndũrĩ mũgeni gũkũ. Aca. Rĩu tucokie maitho na thutha ũkĩgeithagia mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Nĩ ndaigua Kathĩ akĩhutia ũhoro wĩgiĩ gĩthomo mwaka ũyũ wa 2024. Thengio mũno Haron nĩ tondũ wa nginya kũnyita ũgeni o rĩngĩ. Kũndũ gũkũ nĩ gũtuĩkĩte mũciĩ, na nĩ nĩ mũciĩ o toguo tũkiugaga. Nayo gatũtara. Nyambe ngeithie mwĩroreri, na njuge atĩ mambura maya makĩmenyerere na magĩikare makĩmenyaga atĩ January nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru. Ndukwenda makũngũĩre. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, aca, ona ndikwenda kũmaroria gacĩra kau. Gacĩra karĩa ngũmaroria nĩ kũmera atĩ hena ihoto magĩrĩirwo marũĩrĩre ona magĩcokagia ciana cukuru. Na ũmũthĩ njũkire nginya na katiba nĩ tondũ wa marakara maigana ona haha na harĩa megiĩ maũndũ ma gĩthomo, nĩ tondũ kwĩna ihoto nyingĩ ciĩ gatiba-inĩ ĩno ciĩgiĩ nginya ciana, na tũrona ciana citirahota kũgĩa ihoto icio ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro wa maũndũ ma gĩthomo. Na njuge atĩ mwaka ũcio nĩ wakorwo wĩ mwaka ũmwe mũritũ mũno thĩinĩ wa gĩthomo. No ũndũ ũmwe ingiuga Haron, ũtanangenia na ũtanakenia nginya ona aciari aingĩ kũrĩa nja, kĩndũ kĩa mbere ingiuga ona tũtanathiĩ to the iria twĩtaga nitty gritties, nĩ atĩ nĩ kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo politicization mũno ya sector ya gĩthomo. I mean, rĩu nĩ gũkinyĩte handũ atĩ rĩu gĩthomo kĩrarĩrĩrio on top of CAS. Rĩu mekwaria makiuga nĩ tũgũhĩtũkia funding model, mwende kana mũtiende. Rĩu tũũndũ tũingĩ we. Na ngwĩciria gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ihoto, siasa ciagĩrĩirwo igaikara kando, na ndĩramenya tũkĩrĩ na mwana siasa haha ũguo nĩ egwĩtwĩra kana nĩ ndĩrakĩũra njĩra. No rĩu nĩ tũkoretwo na ihinda rĩu, na tũkĩaria na ũhoro wa politicization ya maũndũ megiĩ gĩthomo, he maũndũ kadhaa, na nĩmo nginya ũgakora atĩ nginya rĩu nĩ gũkinyĩte handũ thirikari nĩ ĩretha nginya bloggers magoka okorwo nĩ online kuga aca ũndũ ũyũ nĩ mwega, na no akĩmenya andũ makĩrĩ kũrĩa ground-inĩ nĩo marakĩmenya gĩthomo ũrĩa gĩgĩikaire. Ũguo ũndũ wĩgiĩ maũndũ ma university funding model, I think kwa ihinda kwa for the first time twekora atĩ nginya ona amwe aitũ ũrĩa twathomire, andũ nĩ mara complain maũndũ megiĩ atĩ kũremwo nginya gũthiĩ university, maũndũ twaiguaga ithuĩ tene tũtarĩ tũrakinya ona kũingĩra university, atĩ rĩu nĩ ũrakora mwana nĩ arerwo arĩhe 200,000, 120,000, ũkarigwo mũciari ekũruta mbeca cia mũthemba ũcio atĩa. Na no ũngĩrora thĩinĩ wa article 27 ya constitution ya katiba, yugaga ũhoro wa discrimination, atĩ mũndũ ndagĩrĩirwo age kũheo services nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa their social origin, social or cultural origin, nda matiagĩrĩirwo kũ discriminate. Na niĩ mũciari wakwa gũkorwo na mbia ti guarantee atĩ nĩ ekũndĩhĩra. Nĩwona? Ũguo niĩ thirikari yagĩrĩirwo ĩni treat ta ũrĩa hana, nigetha okorwo nĩ kũhe ĩrahe funding, ihe funding. Ũguo nĩ gũkoretwo na ũhoro ũcio wĩgiĩ maũndũ megiĩ funding, na ũrĩa mbeca iragĩtũmwo kũrĩa macukuru-inĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ tuonete na nĩ tuokĩte haha na nĩ ndirikana nĩ twaragĩria ũhoro ũcio, nĩ ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa mogwati macukuru-inĩ. Nĩ gwakorwo na cases na ĩrĩa recent nĩ ĩrĩa ciana ciakuire cia primary school, na tũgathiĩ na mbere na kũhoera aciari acio magĩe na thayũ ngoro-inĩ ciao. Ũndũ ũcio bado nĩ ũndũ rĩu ta rĩu recent nĩ tuonire thirikari ĩkĩhana ta ĩroya ikinya ĩkiuga atĩ nĩ yahinga boarding section cia macukuru maingĩ mũno. Na ithuĩ ta Elimu Bora Working Group, ũndũ ũrĩa nginya tũkoretwo tũkĩũria nĩ rĩrĩ: no wathire gwĩka inspection, yekirwo rĩ na ĩha riboti? Tondũ ningĩ thirikari nĩ icokete na nĩ tuonete kamũtugo kau mũno na thirikari ĩno, kaũndũ kau ga kwaragĩrĩria makauga atĩ nĩ tũrekire na nĩ twakanja. Rĩu ũkaigua ningĩ kũheo, ningĩ ũkaigua anga kwĩna registration, ningĩ nĩ mbia ingĩ, tũndũ we twĩgiĩ twa gwetha mbia. Njĩra ya gũkĩũngania magoti no marĩa mbeca yaku waciraugire. Nĩguo mau gwĩciria mau no anga ma blaki, tondũ nĩ magoti matu njigue makĩheo rangi. Ta rĩu mwaka ũyũ mũgima rĩ, ta tamu ya gatatũ rĩ, ũndũ ũrĩa ũramakirie tamu ĩno, ciana ikĩhinga tamu ĩno ya gatatũ rĩ, ciana irathomire thikũ ta 40. Twaturanĩra thikũ ciothe, cirathomire thikũ ta 40. Nĩ ũkũririkana ningĩ harĩa tũgĩũka kũhingũra second term, nĩ kwarĩ na thigithigi nginya ciana ciambire ciathire cikĩhingũra cukuru. Minister agĩkanja ũtukũ wa kũroka kũhingũra cukuru atĩ ĩhĩ gũtikũhingũrwo nĩ ũndũ wa mwaraho, floods iria ciarĩ kuo. Nĩ kĩ twathaka na gĩthomo ũguo, na twĩragwo gĩthomo nĩkĩo rũciũ rwitũ, ciana ici irathoma nĩcio rũciũ rwa bũrũri? Reke njuge Harũni, na nĩ wega mũno nyambe refer to statement ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ obici ya mũtongoria wa bũrũri wa kana nĩwe mũgathe Uhuru Kenyatta. Harĩ ũndũ ũmwe araririe thĩinĩ wa statement ĩyo, na araugire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ encourage mũno mũtongoria ũrĩa wĩho arore mũno maũndũ megiĩ public participation, tondũ rĩrĩa wona maũndũ marekwo ina riffraff way o ũguo tubua nĩrĩa nĩ tũkoretwo na ihinda nĩ ndarikana twarithie maũndũ mau ona rĩrĩa ndarĩ haha, ũhoro wa gũkoragwo na processes kana systemic issues iria ũrakora atĩ thirikari na honge iria ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩcugurikĩra ũndũ itirahota gũikara andũ mena mũbango. Na kaingĩ ũngĩkona handũ hena andũ aingĩ na maũndũ nĩ marathiĩ ũru, kwĩna likelihood kwĩna dictator maũndũ-inĩ mau. Ĩĩ, kaingĩ tondũ ndũngĩtuĩka atĩ ministry ng'ima mekuga matangathe ũndũ ũtukũ thaa 6. Thaa 6 Ona cia ũtukũ. Ona rĩu ona tiga nĩ andũ amwe rĩngĩ mũndũ akĩrĩ na access ya internet na andũ rĩ no ũngĩmenya. Nyũmba cia mohoro. Rĩu nĩ tũkoretwo na ihinda ũrakora atĩrĩrĩ, gũtirĩ na proper consultation ya stakeholders kana anyiti itemi thĩinĩ wa maũndũ mwanya mwanya. Na ningĩ ũndũ ũngĩ ũgacoka ũgakora, ndiũĩ kana tũkwaria ũhoro wa incompetence, andũ ũkoragwo obici-inĩ no matingĩhota kũruta wĩra ũcio mandĩkĩirwo kũruta. Na nĩ wega incompetence ĩrĩa tũrathiraga nayo, reke tũ desire change, reke tũgerie kũgĩa na gũtamani atĩ tũkorwo na ũgarũrũku, tũtige gũkorwo na andũ me thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa ũrata, no reke tũkorwo na andũ maratũrutĩra wĩra, tondũ warora maũndũ marekwo ũguo na thigithigi nyingĩ rĩ, nĩ kuonania gũtirĩ na mũbango. Okay. Thank you, thank you mũno Dan. Ũcio nĩ Dan Maigua. Tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka ũhoro wa mwaka ũyũ wa 2024, maũndũ marĩa makoretwo magĩtũhutia na njĩra itiganĩte, kuma ũteti gũthiĩ gĩthomo, gũthiĩ mĩgomo ya aruti a wĩra honge itiganĩte. Ona Dan nĩ njũĩ twacokereria no tũrĩhutia ũhoro wĩgiĩ mĩgomo ya arutani anat makĩ ciria maũndũ mao magĩkĩrorwo makĩaga gũthiĩ mũgomo, arutani a Kuppet magĩthiĩ mũgomo, nĩ tuonete arutani a university mũgomo-inĩ. Rĩu maũndũ ta macio mothe na no tũgũkĩmũrĩka kinyagia ũhoro wa igoti, no tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka maũndũ macio. Rĩu Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ mwandĩki witũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na reke tũnyitanĩre nake agĩtũmenyithia uge wa aikari a kaunti ĩyo ya Kiambu maũndũ-inĩ megiĩ mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo mwaka ũyũ wa 2024. Charles, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku, tũhe uge wa aikari a Kiambu. Haroni, nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ĩ, na ngũkũhe karũgano kanini tondũ nĩ njũĩ wĩ mũciari, nĩ harĩ kana karĩa gagwĩtaga baba, na o rũcinĩ ũkiumĩra nĩ ũkaheaga kĩrĩkanĩro na ũgakera ndathiĩ wĩra ngĩũka nitakuletea kitu. Na kũringana na aikari a kaunti ya Kiambu rĩ, marauga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩmerĩire maũndũ maingĩ, tondũ hĩndĩ ya kambeini nĩ marũgamire na mũndũ akerĩrwo gĩkĩ, ũyũ akarũgama akeranĩra gĩkĩ, na ma maũndũ mothe mwana ũyũ waku Harũni angĩaga, ũngĩaga gũka na mũgate mũthenya wa mbere, ũke na mũgate wage gũka na itunda mũthenya wa kerĩ, kana wage gũka gatatũ, mũthenya wa kana no ũkoria ma ĩ dadi Nĩkĩ katakoragwo wĩra kana nĩ atĩa gũthiaga gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu? Ciĩranĩro icio ciarĩ nyingĩ mũno na imwe ciacio nĩ ihingĩtio, no ingĩ itirĩ irahingio, na nĩkĩo twĩna amwe a aikari gũkũ matũteithie gũthathaũra maũndũ mau. Gũkoretwo mĩgomo mĩingĩ mũno wĩra department itiganĩte makĩũria mahingĩrio maũndũ mau. Hihi no nginyagia thirikari ĩtindĩkĩrĩrio nĩguo ĩhingĩrie Akenya maũndũ marĩa makorirwo makĩranĩrwo? Thengiũ mũno. Mũndũ gwĩtwo Gĩkunga, to nginya thirikari ĩtindĩkĩrĩrio, no rĩu kĩrĩa kĩrehete thĩna nĩ kĩmwe. Mũndũ gwĩtwo Gĩkunga, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ twekaga twacaragia thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, nĩ kwarĩ na excitement nyingĩ mũno, tukĩrĩrwo maũndũ maingĩ nao andũ makĩgĩa mwĩhoko mũnene mũno, toguo uga kana kogetereire. No twaingĩra ground, thirikari ĩno ĩrĩa yaingĩrire gĩtĩ-inĩ rĩ, maũndũ macio magĩcenjia, na he maũndũ maingĩ tũkorwo tũkĩrĩrwo, tũkerwo nĩ gũgũthiĩ mama mboga, andũ a bodaboda, thitima, kĩ maũndũ macio mothe, no na othe maragoma makauga atĩrĩrĩ, tũhingie ũrĩa twerĩirwo. Ũgakora arimũ nĩ magoma, tũhingie ũrĩa twerĩirwo. Ũgakora ciana ciĩ university no iragoma. Koguo thirikari ĩno kĩrĩa ĩkĩte nĩ kwĩranĩra maũndũ maingĩ, no yakinya ground makaremwo nĩ gũtũhingĩria, nao andũ magakua ngoro, makorwo no tumĩrire bara twĩtie kĩrĩa gĩ gitũ. Nĩ njũĩ Haroni no korwo nĩ ũramaka nĩkĩ gĩtũmĩte andũ akwa othe mena t-shirt cia white nyandĩke nyandĩke IDPC, na nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa marekwo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩharo-inĩ gĩa kwa Governor headquarters, na arĩa marĩ mawathe kana andũ arĩa othe mombĩtwo marĩ mawathe nĩo macemanĩtie haha magĩe na kiugo na gavana. Onao nĩ merĩirwo, no kĩndũ kĩrĩa merĩirwo nĩ watho wa disability kũhĩtũkio thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na ũkĩhĩtũkio na ũkĩanjĩrĩria kũruta wĩra. No tũtarĩtie wa disability rĩ, bũrũri nĩ ũkoretwo Akenya makĩambũrũrũka mũno, na tũkona mũgomo haha, mũgomo harĩa, Akenya magĩtindĩkĩrĩria, na makĩria ũngĩrora ng'enda-inĩ kwĩna protest nene mũno. Nĩkĩ kĩratũma? Nĩ atĩa gũgwĩkwo nĩguo Akenya kũhorere na gũkorwo nĩ gũkũrutĩka wĩra? Thengio mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wangari, na tũkĩte gũkũngũĩra mũthenya wa ithuĩ IDD. Ũrĩa kũngĩkĩka nĩ atĩ ta ndĩ mũciari wa mwana wĩna mawathe, ena mĩaka 11, mwana ũyũ nĩ arahũthĩra diaper ambazo ciĩna goro mũno, na thirikari ndĩratũrĩrĩra. Tũgakorwo twĩna ndawa, mwana wakwa arameria ndawa cia 8,000 mweri, na itarĩ wĩra, itarĩ na ũndũ ireka, no ndĩrerwo no ndĩragũra ndawa icio cia mwana. Tũgakorwo tũhinyĩrĩrĩkire twĩ ta aciari, tondũ ona mawĩra makĩneanwo rĩ, na bathi iria tũkoragwo tũnetwo tũtineagwo. Koguo nĩ tũrarĩra mũno. O tũrarĩ na tũrerirwo twethe certificate cia andũ mena mawathe. O before ĩyo tũrarĩ na kandi ĩtandeithĩtie mĩaka ĩrĩa ndĩna mwana ũyũ. Tũkarĩra mũno tondũ twĩragwo we move from this to this, hatarĩ na ũndũ tũrateithĩka. Gĩbiacara niĩ ndĩ hau, ona ndĩna marũa macio rĩ, kanjũ nĩ ĩrandengeria mũno, ndĩrandĩrĩra, na no ni mũciari wa mwana ũcio atĩ atangĩkorwo na diaper, atangĩkorwo na ndawa cia kũnyua, nĩ egũkorwo agĩka ũndũ wĩtagwo conversion. Na ona ndingĩenda mũndũ one mwana ũcio agĩ-converse, tondũ ona niĩ nĩ njiguaga ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno mũno mũno. Koguo nĩkĩo rĩu ũgĩte na hinya atĩ nĩ ũkũhota rĩu kũrũgama na kũria kĩũria handũ ha gũtũra wetereire maũndũ macio mothe mahingio. Ona tũtiroria thirikari ĩikare ĩtĩgĩtũteithagia. Ĩngĩne thamaki ĩyo ngorwo ndĩnayo hote kũmĩrutithia wĩra rĩ, ti atĩ nĩ thaa ciothe tũtirenda, thaa ciothe tũkeraga thirikari ĩka ĩka. Ĩngĩnjĩkĩra thaa ici ĩnyonie ũrĩa ngwĩka, ĩhe capacity ya gũkorwo ngĩka ũhoro ũcio, ona ndingĩkorwo ngĩgĩteng'eria thirikari. No thaa ici ithuĩ tũtarehota, ona tũtikorwo tũbangĩirwo ũndũ. Ndĩ ta mũciari ingĩrwo kĩgĩna gĩkĩ ũrute biacara, ndingĩgia thirikari rĩngĩ. Nĩ marũrũ marĩa mena Kenya magĩtindĩkĩrĩria thirikari kũhingia ciĩranĩro. Ngwenda njarie na mũndũ wakwa wa mũico, ũnjĩre atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, nĩ rũtha nĩ wĩyathi ũrĩa wĩkuo wa Kenya kwĩyaria hihi ũtũmĩte rĩu thirikari ĩkorwo ĩkũrĩirwo maitho ũguo atĩ makĩaga kũhingia kaũndũ karĩa merirwo nĩ mwakinyũkia ikinya rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia wĩ Mũkenya? Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ithuĩ tũrenda thirikari ĩraruta wĩra, tũrenda kĩndũ, tũrenda a working government. Nĩ ngũririkana president na gĩtĩo kĩnene, nĩ twacemanirie nake Rĩmuru rĩmwe, na akiuga nĩ tũrĩkaga kĩndũ ciĩtagwo economic forum, agoka agathikĩrĩria mathĩna ma andũ. No rĩu twarora thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ, ndĩratũthikĩrĩria. Andũ no kũhinyĩrĩka, maica no kũhinyĩrĩka wa sector iria ina bata mũno na iria itũmaga bũrũri ũrĩa ũthiĩ na mbere nĩ gĩthomo, ũhoro wa health, ũhoro wa agriculture. Maũndũ macio no gũcoka maracoka na thĩ, na ndũrĩ mũndũ wa kwĩra atĩrĩrĩ, haha tũrorere. Na rĩrĩa twatua kwarĩria atongoria rĩ, magakĩona ta twĩna ũru nao. Ithuĩ tũmendete mũno na nĩkĩo twamaheire kura. Nao rĩ, nĩ matũnengere part ĩrĩa yatũmire tũgũtware hau. Gĩkungo ũrutaga wĩra kwa Inoro tondũ nĩ ũhotaga kũ-deliver. Nao tũra expect ma-deliver atĩ magĩtarĩkia tamu yao tũkoragia gĩkungeha tũmũcokie hau. Thank you. Haroni, ũcio nĩguo uge wa aya marĩ mawathe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu makĩgeria gũthathaũra kĩrĩa gĩtũmĩtwo Akenya makorwo marĩ na marũrũ maingĩ megiĩ gũtindĩkĩrĩria gũthing'ĩrĩria thirikari atĩ no nginyagia ĩmanengere kĩrĩa yamerire, na makĩria magakorwo atĩ watho nĩ ũrametĩkĩria makorwo makĩarahũka na kuga ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩũria kĩũria na gwĩka. Na ũcio arĩ uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Haroni, angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria ũkũnjũria kana ũkwenda kũũria ũmwe waya twĩ haha, niĩ ngĩ rĩu njĩtagwo Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ mũno Charles Gĩkunga Kariũki nĩ gũtũrehera uge wa aikari a Kiambu makĩarĩrĩria maũndũ marĩa merĩirwo nĩ thirikari na marĩa thirikari yerĩire bũrũri na gĩtũmi kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo. Rĩu nĩgetha twambe tũthiĩ mwena ũrĩa handũ ha twambe tuoere ũyũ reke twambe tũthiĩ gwĩ wĩna aruti a arĩa merĩirwo ciĩranĩro nĩ thirikari, chairman wa arigitani bũrũri-inĩ tagwo Peterson Wachira. Gathoni Wachira nĩ aretĩkania na aikari acio a Kiambu kana arauga o matierĩirwo kĩndũ? Thengio mũno Harun Njoroge wa Maina. Na Wachira nĩ egũtwĩra kana nĩ aretĩkanĩria na maũndũ macio, na Wachira ũgĩtwĩraga kana ũguo mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ ũrauga nĩguo. Mandagĩtarĩ nĩ mathiĩte nĩ magomete mweri-inĩ wa kana, na rĩu thaa ici no tũraigua makiuga nĩ megũcoka mũgomo-inĩ tondũ maũndũ marĩa merĩtwo nĩ mekũhingio hĩndĩ ĩyo magomete, thirikari ndĩringithĩtie gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Kũrĩ na ũndũ hangĩkinya atĩ inyuĩ kwĩna njĩra ĩngĩ mũngĩhũthĩra handũ ha gũthiĩ mũgomo? Thengio mũno, na njĩtĩkĩrie nyambe njoke thutha harĩa twanjanĩrĩirie na thirikari ĩno. Thirikari ĩno ĩtanaingĩra, tondũ nĩ ndaigua andũ acio nĩ marĩrĩria ciĩranĩro na ciĩranĩro ciakĩrĩ nyingĩ, na harĩ mũbango ũrĩa wĩtagwo BETA, nĩ twetirwo ithuothe tũrutaga wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ, tũgĩikario Catholic University. Niĩ mwene nĩ niĩ ndaneanire memorandum on behalf of health workers harĩ mũgathe President William Ruto. No ona ũngĩrora the plan mwena wa afya, maũndũ maingĩ marĩa meho nĩ maũndũ marĩa twa contribute na akiuga nĩ mega. Ũndũ ũmwe warĩ nĩ tũgũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ arona ũgima wa mwĩrĩ hakuhĩ nake na mũigĩrĩrĩku na atekũhũthĩra mbeca nyingĩ. Na akiuga nĩgetha tũkinyanĩrie maya rĩ, harĩ maũndũ tũgwĩka. Nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩka arigitani, aruti a wĩra arĩa angĩ a ũgima wa mwĩrĩ, na thikũ cia mbere 100 tũkwandĩka 20,000. Nginya ũmũthĩ ũyũ thikũ 100 ndigwĩciria nĩ ithirĩte, na angĩkorwo nĩ ithirĩte, ngwĩciria ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarora thikũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ thikũ 100 twerĩtwo nĩ tũgũkorwo twandĩkĩte andũ 20,000, maũndũ macio matirĩ marekĩka. Nĩ twerĩtwo atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrorereria mũno ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩrimũ, no rĩu tũgĩũka kũrora, tondũ tugaga ũngĩenda kũmenya harĩa priority ya mũndũ ĩrĩ rĩ, ta rora harĩa mbeca ciake irathiĩ. Na rĩrĩa kũrakinyire mũbango ũyũ wa SHA nĩ ũrathondeka funding model ĩrĩa ĩraruta mbeca cia gũtigĩrĩra mũkenya nĩ arona ũgima wa mwĩrĩ mwena ũrĩa ũgwĩtwo preventive, ĩrĩa twĩtaga primary health care fund, ĩhetwo birioni 70, no twathiĩ mwena ũrĩa wa kũrigita, ĩrĩa twĩtaga social health insurance fund, na ĩrĩa rĩu tũraruta mũhuko, tũraruta 2.75%, nĩ 133,000. Rĩu ũngĩrora rĩ, nĩ ha mbeca irathiĩ nyingĩ? Irathiĩ kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩ kana kana kũrigita. Gũthondeka. Na wacoka kũrora ũkona harĩa tũrauga tũratwara birioni 133 rĩ, andũ arĩa marakinya hau nĩ percentage ya 15 theri. Magacoka magakwĩra mũkenya wothe rĩ, no nginya agerere level 1, level 2, level 3 atanaheo referral athiĩ level 4. Ũguo 100% marathiĩ harĩa thĩ, no haraheo birioni 70. Harĩa harathiĩ andũ anini rĩ, haraheo 133. Kĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ kĩĩranĩro gĩa kuga nĩ tũgatigĩrĩra akenya mena afya njega na kũgirĩrĩria mĩrimũ, ona kĩu ti gĩkinyanĩru, tondũ twakinya implementation, ũndũ ũrĩa ũrekwo, tũracoka harĩa harĩa twetaga curative. Na nĩ twageretie kuga atĩ ũngĩ Wakinya handũ atĩ wĩra waku nĩ kũrigita ũtekũrigĩrĩria, rĩu nĩ irimũ ũtangĩihũria tondũ mĩrimũ ĩrĩũkĩraga o mũthenya. Koguo ona mwena wa ũgima wa mwĩrĩ maũndũ maya ti makinyanĩru. Tũgĩcoka tũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wothe nĩ arĩhotaga gũthiĩ thibitarĩ na agathondekwo na ndarĩrĩhaga kĩndũ kĩngĩ tiga kĩrĩa arĩhĩte kũrĩ Social Health Authority. No nĩ njiguĩte andũ aingĩ mũno kwanza arĩa matarĩ wĩra makiuga maya 300 tweragwo nĩ tũkũnyihĩrio, gũtirĩ mũndũ wonete. Ona ũngĩthiĩ harĩ kĩndũ mareta mean testing ĩrĩa ũraihũria angĩkorwo we ndũrĩ wĩra, ona ũngĩthiĩ uge we ndũrĩ kĩoro ũthiaga gĩthaka ũikaraga nyũmba ya maratathi harĩa ĩroka thĩ mũno no anga 450 kana 500. Njiguĩte andũ aingĩ mũno magĩteta gũtirĩ mũndũ yake arathiĩ harĩa 300 na gũtirĩ mũndũ ĩrakwĩra ĩhĩ we ona ndwagĩrĩirwo kũrĩha, thiĩ gwa social services department thirikari ĩkũrĩhĩre. Ũguo nĩ Akenya aingĩ mũno mararemwo nĩ kũregister, na nĩ wega tuge ũũ tondũ nĩ njiguĩte mũnene wa bũrũri akiuga matiramenya nĩkĩ kĩragiria Wakenya makorwo magĩka registration. Nĩ tondũ rĩrĩa makinya harĩa ũrĩa merĩirwo na ũrĩa marona na mbeca iria maretio nĩ system ĩno mekire banding nĩ mbeca nyingĩ, na ingĩ makona ta harĩ handũ hatarathiĩ wega na nĩkĩo matarakorwo makĩoya. Wachira nĩ anyiti itemi matoririo mawoni mao ĩ, kana nĩ thirikari ĩreka maũndũ na gĩthũri, kana nĩkĩ kĩngĩtũma mũbango wa bata ta ũyũ ũkorwo wĩna marima maingĩ ũguo kũrĩa Akenya marorĩria ciũria? Thĩna witũ mũnene nĩ atĩ twĩna thirikari ĩna thĩna mũno gũthikĩrĩria andũ. Twĩna thirikari hĩndĩ ĩrĩa andũ mararia na makageria kuga haha hena thĩna ĩ, reke tũthondeke, haha tũtirona he hega, handũ ha twĩtwo tũikare thĩ tũcokanĩrie nĩgetha maũndũ magĩrĩre, rĩmwe ndĩraigua tũgĩtwo ciugo ingĩ citarĩ njega. Na andũ arĩa maratwĩta ciugo ici nĩo magĩrĩirwo gũkorwo mahana ithe witũ akuga ũkai tũikare thĩ tũmenye harĩa maũndũ mathũkĩire tũthiĩ na mbere. Ithuĩ nĩ twaikarire thĩ mawatho maya mothe magĩthondekwo rĩ, nĩ twaikarire thĩ na tũgĩtwo. No rĩrĩa makinyire mbunge, na nĩ wega nĩ ndaigua Aaron arĩa akiuga ambunge mahĩtũkirio na matekũmenya maũndũ marĩa mothe ithuĩ twaugire mena thĩna mawatho-inĩ, gũtirĩ ũndũ wacenjirio. Mũico-inĩ ndaiguire minister wa health ũrĩa warĩ kuo etagwo Nakhumicha hĩndĩ ĩyo arũgama akiuga atĩ nĩ twamũcokeria ngatho ambunge aitũ mũno tondũ nĩ mwacenjia watho mũtegũcenjia ona koma, ta gũcenjia arĩ ũru. Na reke njuge tu ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa twaugĩte na thaa ici nĩguo Akenya maraona. Gĩtũmi kĩrĩa ũrona harĩa thĩ marĩhi marĩa twĩtaga capitation ĩrĩa mũndũ araheo 900 mwaka mũgima, ũkerwo magego twakũhe 2000 bamĩrĩ ng'ima, no ona to nginya ũcione gũkũringana kana mbunge nĩ ĩtũhete mbia, na mbeca icio rĩu 2000 ũkarigwo nĩ cia kũgũra mũkinyĩ na toothpaste, tondũ ona magego itingĩkĩruta merĩ he mwaka he mũndũ ũmwe na nĩ bamĩrĩ ng'ima. No kĩrĩa mũtarerwo na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mbeca inyihe harĩa thĩ nĩ tondũ ya funding model ũrĩa mbeca ici ciĩkĩrĩtwo cia gũtigĩrĩra andũ nĩ marona ũgima wa mwĩrĩ cigayanĩtio maita matatũ. Ũkerwo primary health care nĩyo kuma community level, harĩa twĩna community health promoters, andũ magĩrĩirwo kũruta wĩra wega mũno no matironererio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hena level 2 ĩrĩa twĩtaga dispensary na level 3 twĩtaga health center. Ĩyo rĩ mbeca ciayo ciĩtagwo primary health care fund, na icio ti iria ũraruta 2.75, icio irarutwo nĩ mbunge kuma budget-inĩ, na nĩkĩo matarĩ na mbeca njiganu. Na mbeca iria ũraruta we citingĩũka hau. Mbeca iria ithuĩ tũrarengwo ciĩtagwo social health insurance fund, icio ikanjia wakinya level 4 karĩa twĩtaga kĩrĩa sub county hospital, hau nĩho ũkanjĩrĩria gũcihũthĩra. Na nĩkĩo tũrauga mbeca iria nyingĩ itwarĩtwo harĩa andũ aingĩ matarathiĩ. Na rĩu nĩ ũndũ wa mbeca ici kũnyiha tondũ irarutwo nĩ mbunge rĩ, ona ici 70 ti atĩ nĩ mbunge ĩrutĩte, mbunge ĩrutĩte thĩ wa birioni 10 ici ingĩ nĩ cia donors na kũruta na kũrĩa kũngĩ. Kĩu nĩkĩo kĩratũma mũkenya wa kawaida ndakaheo mbeca njiganu cia kũmũtungata na kũrigĩrĩria mĩrimũ nĩgetha ndagakinye harĩa level 4. Na ithuĩ nĩ twamerĩte atĩ mũtikahingĩrĩrie mbeca ici nyingĩ kuma level 4 gũthiĩ igũrũ, rekei cianjĩrĩrie haha thĩ tũrigĩrĩrie mĩrimũ ĩ, nĩgetha ona tũkĩnyihie thogora ũrĩa ũkũhũthĩka Gũthondeka kũrigita kuma harĩa level 4 gũthiĩ na igũrũ. No rĩrĩa mathire mbunge rĩ, tuonire merwo nĩ njega makahũra makobi. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ president okauga ĩhĩ nĩ njũru, rekei tũtigane nayo, makahũra makobi. Ũguo mbunge itũ matikoretwo marĩ andũ mararora maũndũ na ũthĩiniĩ na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ megũkorwo Megũteithia magĩteithia mũkenya wa kawaida. Makoretwo magĩbuata rĩmwe president nginya maũndũ marĩa magĩrĩirwo kũmũ advise, mamwĩre maũndũ maya rĩ, reke tũcenjie nĩgetha mũkenya witũ akorwo akĩona maũndũ mega. Thengio. Na Mwangi, na ndagĩka ĩmwe tu tũtanamba gũikĩria, nĩ tũgũcoka tũke kũrĩ we, nĩ nĩ kĩĩ kĩngĩtũma rũhonge rwa magoti ona rũrĩ na wĩyathi waruo rwa kwĩrũgamia kĩũmbe rũkorwo rũkĩingĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa wathani? Na ndagĩka ĩmwe kĩrĩa ũgũtigia nĩ tũgũcokia wona twacokereria. Ngwĩciria Gathoni, kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ atĩ kwĩragwo mũndũ ũrĩa ũrakũhe irio nĩwe ũgwathaga, na kĩu nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno harĩ rũhonge rwa magoti, nĩ atĩ nĩ twĩrĩgagĩrĩra tũheo mbeca kuma kũrĩ executive na kuma kũrĩ legislative, nĩyo parliament. Ũguo mbeca citũ ihĩtũkagio nĩ andũ acio erĩ. Ũguo president angĩũkĩra auge atĩ nĩ arenga na birioni 1, na nĩ tũrenda ongerere na birioni 2, kĩrĩa gwĩkagwo nĩ atĩ mũtongoria wa magoti nĩ athiaga kuona president, na ngwĩciria hau nĩho hararehe thĩna mũno. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo andũ aya erĩ makĩonana, kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ, matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩonana, na tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthaitha mũndũ nĩgetha tũheo mbeca cia magoti-inĩ. Koguo rĩu gwatuĩka atĩ budget nĩ ĩgũtinio, na rĩngĩ mũndũ ũrĩa twĩ nake ta president wa magoti agakorwo ti mũndũ wĩkinyĩire ta mandagĩtarĩ, ũgakora mwena ũcio nĩ tũrakorwo twĩna maũndũ maingĩ mũno matarathiĩ wega. Gĩtũmi nĩ mararanĩria mũno na gũgatuĩka atĩ magoti nĩ maraingĩrĩrwo mũno. Ndikĩũĩ kana ndagĩka ĩmwe nĩ thiru, no Nĩ thiru. Thengiũ mũno. No twacokereria nĩ ũgũtwĩra harĩa kũngĩhota gũkorwo atĩ nĩ mararutithania wĩra, no mũingĩ ndũrekwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa makorwo magĩcemania maũndũ marĩa marabanga nĩ makwagagia mũingĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku. No gũkinyĩria hau tũkinyĩte, reke twambe tũikĩrie, wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti. Kwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri, tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya uge waku, tũgĩcokia maitho na thutha kuona ũrĩa maũndũ matiganĩte marakorirwo magĩkũhutia we wĩ ta mũikari wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Wakiri, tũgũtigĩrĩire harĩa ũtwĩrire mũndũ ũrĩa ũkũheaga irio angiuga ũmũthĩ nĩ ũkũrarĩra, no ũmũthaithire mũno nĩgetha akorwo agĩtĩkĩra, na wakorwo ũgĩtarĩria ũhoro wa mũtongoria wa rũhonge rwa magoti na ta rĩngĩ president gũkorwo makĩonana mũno. Kaĩ hatarĩ na mĩhaka hau ya atĩ andũ aya nĩ mekũrutithania wĩra na o mũndũ akorwo na mĩhaka yake ya harĩa atangĩkinya? Ũngĩririkana hĩndĩ ya interviews cia gwetha mũtongoria wa magoti, nĩ harĩ kĩũria kĩoririo, na kuma hau ngĩona maũndũ matigũkorwo marĩ mega na hau gabere, tondũ ũrĩa twĩ nake orio hĩndĩ ĩyo, ngĩririkana nĩ hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru Kenyatta augĩte ndekũ appoint majaji matandatũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Koguo akĩũrio kĩũria, akĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩwe Chief Justice wa bũrũri ũyũ rĩ, ũngĩka atĩa nĩgetha president etĩkĩre kũ appoint majaji ta mau matandatũ? Kĩũria kĩu ũrĩa gĩacokirio, ũrĩa twĩ nake augire atĩ angĩetha president maikare thĩ manyue cai. Kũu nĩ ta kuga judiciary ĩthiĩ kanyue cai na executive, tondũ wĩ hau wĩ president wa institution, we ndũrĩ we. Ũguo wathiĩ State House kũhũrwo mbica handũ harĩa makĩhũragĩrwo hena red carpet, tũmaũndũ ta tũu, ũmenye nĩ judiciary ĩrahũrwo mbica ĩrũgamĩte handũ hau. Na koguo kuma o hau kĩambĩrĩria nĩho twathire na tũgĩthiĩ ũru ta rũhonge rwa magoti, atĩ mũndũ ũrĩa watuĩkire nĩ appointwo hau nĩ mũndũ wa kuga ndĩ wa kwaranĩria na andũ maita maingĩ. Ona kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga maũndũ maingĩ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona nĩ kũrũĩra marũagĩrwo. Nĩ kĩhoto atĩ rũhonge rwa magoti rũheo mbeca, nĩ kĩhoto atĩ rũhonge rwa magoti rwĩikarie, na nĩ kĩhoto atĩ mũtongoria wa magoti atuĩke nĩ ekũheo gĩtĩo. No rĩu ndũngĩheo gĩtĩo kũngĩtuĩka atĩ o rũcinĩ ũrokaga harĩa ha mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkũhe mbeca, o rũcinĩ nĩ wonekanaga hau. Na gũgatuĩka atĩ maũndũ maingĩ ta rĩu ona hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ndereti, president agĩthiĩte kũrĩa bunge kũheana ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũkĩhana, atĩ gwathiĩ gwatuĩka atĩ rũhonge rwa magoti nĩ ruongereirwo mbeca. Kau noko kaũndũ karĩa ũrona wĩ ta mũtongoria wa magoti na ũkahũra rũhĩ mũno. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, indo ici cirĩ cierĩ, executive na judiciary, nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩhanĩrĩire mũno mũno mũno, na kũngĩhotekeka na gũtuĩke andũ arĩa me hau ona matiguithanĩtie. Ũngĩririkana Chief Justice ũrĩa twarĩ nake Maraga, ona jaji aya angĩ othe marega kumĩra, we aumĩraga, nĩ kũrĩ joke ĩragwo, aumĩraga na kanyau gake na makaheana press conference ya kuga tũtiretĩkĩrania na thirikari ũrĩa ĩrauga na tũtigũthiĩ mwena ũcio thirikari ĩrenda. Koguo nĩ tũbataire tũgĩe na mũndũ ũkũhota kũrũgama na mũndũ ũkũhota kũwakilisha a Kenya, nĩgetha auge atĩ rũhonge rwa magoti ĩno nĩyo direction ĩrĩa tũrathiĩ na ũũ nĩguo tũrenda gwĩka. Ũngĩririkana hĩndĩ ya Gachagua, tũgĩcokio harĩ cira ũcio, nĩ kwagĩire na ndereti nene mũno ya ũrĩa majaji mau matuĩkire ma kũ-appointwo, na gũgĩtuĩka atĩ nĩ ma-appointwo nĩ deputy wa mũtongoria wa magoti. Na kĩũria kĩrĩa ndeyũragia hĩndĩ ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, tũracirĩrĩra mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na tũkauga nĩ ekĩte tũmaũndũ tũtarĩa tũrĩa twakĩonekanire nĩ magoti, no andũ arĩa maramũcirĩrĩra ma appointĩtwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa magoti. Koguo ũgakorwo kwĩna confusion nene mũno atĩ kana deputy president ta rĩu ũrĩa twĩ nake thaa ici no arũgame, nĩ tũkĩonire marĩtwa maheanwo ũmũthĩ ngathĩti-inĩ, auge nĩ nda appoint Mutahi Kahiga atuĩke nĩwe minister wa health, nĩ twa appoint ũyũ ũngĩ agĩtuĩke nĩwe minister wa mathomo. Deputy president ndarĩ na mahinya mau, no nĩ tũrathiĩ tũkonekana magoti-inĩ tondũ mũtongoria wa magoti ndarahota kũruta wĩra ũrĩa ahetwo. Nĩ kũrakinya handũ gũgatuĩka atĩ ona arĩa marĩ thĩ wake nĩ maroka makambĩrĩria kũmũteithĩrĩria. Koguo woni ũrĩa ũrĩ nja na kĩrĩa kĩratũma tũhũrwo mũno ta ũhoro wa magoti nĩ mũtongoria witũ gũkorwo atĩ nĩ athiĩte hakuhĩ mũno na mũtongoria wa bũrũri, na agatuĩka atĩ nĩ mũndũ wĩ hamwe mũno na mũtongoria wa bũrũri. Na rĩa kĩa mũico ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Kenya ĩno tũrĩ mirioni 50 tũgĩtuĩke nĩho twerekeire, gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ ũmwe nĩwe mũgĩ mũno gũkĩra mirioni ici 50. Koguo no nginya ona ngorwo we wĩ mũtongoria wa bũrũri wĩtĩkĩre ũkinye handũ ũgathikĩrĩria andũ ũrĩa marauga. Nĩ tũraigua andũ a gĩthomo nĩ marateta, tũkaigua mandagĩtarĩ nĩ marateta, mawakiri nĩ marateta, andũ a biacara nĩ marateta, ũgagĩkoragwo atĩ we nĩwe ũramenya mũno. Hĩndĩ ciothe ndũrĩ hĩndĩ ũkerwo nĩ andũ na wĩtĩkĩre kũigua, ndũngĩgĩtuĩka atĩ nĩwe ũgũkorwo wĩ mũgĩ mũno harĩ andũ makĩria ya mirioni 50. No nginya wĩikare handũ na ũthikĩrĩrie andũ. Wachira, kũngĩgakinya atĩ ta rĩu andũ arĩa mũrutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrigitani nĩ o hĩndĩ ciothe nĩ mũgomo, o hĩndĩ ciothe nĩ mũgomo, na ningĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrekĩra ta rĩu okorwo nĩ ya marĩhi ndĩratungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũingĩ no wĩyũrie nĩ gũkagĩra, no hakinye handũ gũtuĩke maũndũ macio nĩ maũndũ mangĩhota kũrigĩrĩrĩka, kana no nginyagia o hĩndĩ ciothe tũgekora haha? Maũndũ maya kaingĩ maringanaga na thirikari ĩrĩa wĩnayo, tondũ thirikari nĩyo ĩhetwo responsibility gĩkatiba ya gũtigĩrĩra atĩ mũkenya wa kawaida nĩ arakorwo akĩona services iria agĩrĩire gũkorwo akĩona. Noguo mũndũ ũyũ ũngĩ wothe nĩ thirikari yagĩrĩirwo kũmũiga harĩa agĩrĩire nĩgetha arute wĩra. Ĩtigĩrĩre mũruti wĩra nĩ araruta wĩra wake, mũrwaru nĩ arona services iria agĩrĩire, thibitarĩ ciĩna maũndũ marĩa magĩrĩire. No nake mũkenya wa kawaida no nginya amenye ũndũ ũmwe, atĩ katiba itũ yugĩte hinya wothe wĩna ithuĩ ta citizens ya Kenya, na tũheaga andũ aya nĩgetha magatũrutĩre wĩra. Na no nginya andũ aya tũcoke tũmorie kĩũria, tũmorie hinya ũrĩa witũ twakũneire nĩgetha ũtũrutĩre wĩra rĩ, nĩkĩĩ kĩragiria tũkorwo tũkĩona services iria ciagĩrĩire. Mwaka-inĩ ũyũ rĩ, harĩ thikũ 100 ithuĩ twarĩ mũgomo, kũrĩ Wakenya aingĩ mũno matonire services. No ũngĩũria twathiaga mũgomo nĩkĩ? Twathiaga mũgomo nĩ ũndũ wa maũndũ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩigĩte na maũndũ marĩa ĩtakinyanĩirie. Tũtiarĩ na handũ twetagia mbeca rita rĩrĩ. Mbeca iria twetagia ciarĩ mbeca cia 2021 iria twarĩkanĩire citarĩ ciarĩhwo. Rĩu maya nĩ maũndũ mangĩgirĩrĩka No andũ arĩa mangĩhota kũrigĩrĩria maũndũ maya ma mĩgomo na gũtuĩkaga mũkenya wa kawaida nĩ aromĩra nĩ kwaga services iria ciagĩrĩire rĩ, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno gũbuatĩrĩra watho, gwĩkĩra mĩbango na gũkorwo andũ arĩa magĩrĩirwo gwĩka maũndũ maya ti andũ selfish na mena maũndũ mao, tondũ nĩ tũĩ aingĩ arĩa nene na magĩrĩirwo kũhingia maũndũ maya, angĩ mena mathibitarĩ mao ma andũ kĩũmbe mahingũrĩte na kũrĩa nja, na rĩmwe ona rĩrĩa ithuĩ tũragoma o nĩ gũkena makenaga tondũ arwaru aingĩ marathiĩ kũ? Marathiĩ kũrĩa. Na nĩkĩo na kwĩ maũndũ, kũrĩ ciũria nyingĩ mũno tũroria. Nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa ma-investĩte mwena-inĩ wa private maheo nginya kũndũ kũrĩa very critical mwena-inĩ wa health? To ta rĩu ũngĩrora bodi-inĩ ta ya SHA, kwĩna andũ mahetwo wĩra kũu, no andũ acio nĩ tũĩ nĩ marĩ thibitarĩ, kũrĩ thibitarĩ ingĩ me managers, na ndigũgĩciria mũnene wa bũrũri na aya angĩ no makĩrigwo tondũ mena intelligence. No mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arekirwo harĩa rĩ, ekĩrĩtwo gũ serve interest ciao. Maũndũ maya nĩ ethical, na maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga twĩ ta bũrũri tũkorwo na maũndũ maya, tondũ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũtongoria ti andũ mena ũigĩrĩrĩku, nĩ andũ makĩrora handũ hothe maroraga niĩ nĩkĩ ngũkorwo ngĩona kumania na haha. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. No ithuĩ twĩ ta aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ, twĩ ta arigitani, nĩ twendete mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ thibitarĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrona andũ aitũ tũgatigĩrĩra nĩ mathiĩ na njĩra njega, no tũkene mũno. Mũingĩ ugaga wĩra wanyu mũno mũno wagĩrĩirwo gũkorwo wĩrĩtana kana wa kwĩrutĩra. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwaiga mĩro thĩ mũrwaru agĩkua rĩ, hau naho atĩa? Ũguo nĩ wega mũno maugaga, na nĩ ma. No ũngĩrora ona Bibilia-inĩ, ona Ngai we mwene nĩ augire kũrĩ andũ magakorwo na wĩtwo wa kũndungatĩra, na andũ acio tũmetaga pastor kana reverend. No Ngai we mwene nĩ atigĩrĩire andũ aya matikaga, na makiuga mũndũ wothe aige gĩcunjĩ gĩa 10 atware kũrĩa kanitha-inĩ nĩgetha matikanage makĩruta wĩra wake. Kĩrĩa ndĩrageria gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo wĩ wĩtwo rĩ, mũndũ ũcio na nĩwe ũroragwo mũno. Rĩu acio nĩo thirikari yagĩrĩirwo gũtigĩrĩra matikaga, tondũ nĩ wĩtwo, na nĩgetha matigĩrĩre wĩra wao nĩ ũrarutĩka wega. Ona Ngai nĩ atigĩrĩire andũ ake nĩ mararorwo wega nĩgetha marute wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengiũ mũno. Na niĩ ngwenda kũrora ageni arĩa Harũn Njoroge wa Maina arĩ nao wega, na nĩkĩo ndĩrenda kwa ihinda rĩrĩ tũmahe mweke nao makorwo magĩtambũrũkia maũndũ marĩa marahutia honge iria makoragwo mohĩgĩrĩire. Harũn Njoroge wa Maina, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtereba wega mwena ũcio. Twambe tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarũa tũigue uge wa aikari a Nyandarũa igũrũ rĩa ũrĩa mwaka ũyũ ũkoretwo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Tũkĩaranĩria na Simon Ngure ũrĩa nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio wa Nyandarũa. Ririkana nĩ tabarĩra ya uge waku, tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka mwaka ũyũ wa 2024, mwaka ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũinĩkĩrĩra, tũkĩmũrĩka kuma ũteti, tũkĩmũrĩka mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo kwĩ aruti wĩra, tũkĩmũrĩka rũhonge rwa gĩthomo, na tũkamũrĩka kinyagia mũrutĩre wa wĩra wa rũhonge rwa watho bũrũri-inĩ, kuma o magoti-inĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa Nyandarũa tũnyitanĩre na Simon Ngure tũigue uge wa aikari a mwena ũcio. Nĩ ngatho. Gũkũ nĩ kwa Haraka Kĩnangobu kaunti ya Nyandarũa, na reke tũigue mawoni ma mũingĩ gũkũ megiĩ mogarũrũku marĩa mekĩkĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya matamu ma wathani. Na karibu sana Inoro TV. Hihi ndĩrona ta wĩna mwana wa CBC, hihi nĩ mogarũrũku marĩa mekĩkĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maramũtwarithia atĩa? Mogarũrũku marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa gĩthomo nĩ mogarũrũku thirikari yahiũhiri gwĩka ĩtebangĩte, tondũ ta rĩu gwĩ ciana irathiĩ grade 9 gũtirĩ cukuru ona ĩmwe warora gũkũ kĩrathi ona kĩmwe warora yakĩte, koguo nĩ hegũkorwo na ũritũ mũno. Ta ithuĩ ta aciari nĩ tũritũhĩirwo mũno, mwana okaga hwaĩ-inĩ agagwĩtia kĩndũ kĩrabatara mbia, mũtũrĩre nĩ ũritũhire. Andũ arĩa twacagũrire makĩhiũhia kũrehe maũndũ, rĩu no ngeithi cia gĩcĩcĩng'a, o mũndũ agarũrũka akageithia ũrĩa mariganĩtie atĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere, makĩriganĩrwo nĩ ithuĩ gũtũtungatĩra. Rĩu maũndũ ma CBC gũtirĩ mũndũ gũkũ, mũtongoria kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene, othe nĩ mogarũrũku maritũhĩire aciari mũno, koguo nĩ mogarũrũku maritũ mũno ma CBC. Nĩ thengiũ. Tũrona ũhoro wa kũheana mbeca cia university. Tene nĩ tũronaga mbeca ciraheanagwo kũhĩtũkĩra rũhonge rwa HELB, na thaa ici kũrĩ na mogarũrũku mekĩtwo megiĩ mĩrĩhĩre. Hihi mũrĩ gũkũ macinani mũrona mũtaratara ũcio atĩa? Mũtaratara ũcio ithuĩ tũtirona wagĩtũteithia, tondũ ithuĩ twĩ ta aciari a CBC nĩ gũtũhinyĩrĩria maratũhinyĩrĩria kĩmwena gitũ. Mwana aroka agetia kĩndũ ũtangĩhota nginya kũgũra, agoka agakwĩria nĩ aretio ngũkũ, ngũkũ ũtaramenya ĩrathiĩ gwĩkwo atĩa CBC. Ta gwitũ mwena wa Karangatha nginya gũtirĩ kĩrathi ona kĩmwe ndĩ ndona gĩakĩtwo gĩa CBC thĩinĩ wa cukuru ya Amani Ragia, ona gũkĩra kwĩna CBC gũtirĩ ũgarũrũku tuonete ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ thengiũ. Hihi tuonete thirikari ya kaunti nĩyo ĩrĩ na mawĩigĩrĩrĩki ma gũthondeka indo ta irathi cia natharĩ. Hihi gũkũ nĩ muonete mogarũrũku o mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere? Gũtirĩ ona ũmwe ũrathiĩ na mbere. Andũ aya othe mũmera makainũka tene mũno. Mũngĩendekithia mogarũrũku maya matwarithio na njĩra ĩrĩkũ? No gũcagũrirwo thirikari ĩngĩ, tondũ aya rĩu ona matiraheka ũhoro, tondũ rĩu ona ũrĩa twamatũmire mathi mageke tigu mekaga. Ĩni nginya bara citũ ihana matindaga makĩhĩtũhenia atĩ nĩ megũtura bara na matituraga. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga ũhoro wa irathi cia grade 9 atĩ nĩ ĩharĩirie Januari tũkĩhingũra thukuru. Hihi mwacera gũkũ matũra-inĩ thukuru ihana atĩa? Nĩ meharĩirie? Matiharĩirie onakĩ, ona hatirĩ ũgarũrũku wĩkuo, no gũtũgia mĩtwe maratũgia. Ĩni. Thengiũ. Ngorwo ngĩrigĩrĩria na mũndũ wĩ haha, hihi nĩ mogarũrũku marĩkũ muonete thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo, na hihi nĩ mogarũrũku mangĩ marĩkũ mũngĩenda mekwo? Wa mbere no tuge atĩ ũguo marauga ũhoro wa irathi, hatirĩ thukuru ona ĩmwe yakĩtwo irathi cia CBC. Ũguo nĩ tũrarigwo grade 9, tondũ ona matinarekwo magimare rĩ, grade 9 nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, ĩgũthiĩ gũthomera kũ? Kana ningĩ nĩ matwarwo secondary makahinyanĩre kũu. Rĩu mũndũ ũrĩa ũrekereirio mũrigo wothe, ona nĩ tondũ CDF nĩ yaremirwo nginya nĩ gwaka irathi, mũndũ wothe ũrĩa ũgũkorwo na mũrigo ũcio nĩ mũciari, acoke mũhuko akĩre mwana kĩ kĩrathi. Na thirikari nĩ yatwĩrĩire atĩ nĩ ĩbangĩte gũkorwo ĩgĩakĩra grade 9 irathi, na nĩ yagĩte. Okorwo nĩ equipment cia CBC ta mabuku na ndũ, tũiguaga matwaragwo kũndũ kũmwe na kũmwe, kũrĩa kũngĩ rĩ, aciari nĩ gũcoka maracoka mĩhuko makagũra mabuku. Ũguo thirikari ya Kenya Kwanza, mũnene wa gĩthomo ũrĩa wathurirwo rĩu, nĩ tũkwenda tuone ũgarũrũku mĩaka ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte, nĩgetha ciana citũ rĩ cihote gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Santi. Thank you. Ũcio nĩguo mũgambo wa aikaria gũkũ kwa Haraka, na nĩ kuonekana atĩ thirikari nĩ ĩkũbatara gũkorwo ĩgĩkĩra kĩo mũno harĩ gũkinyanĩria waki wa irathi cia CBC mbere ya cukuru cihingũrĩtwo mweri wa Januari mwaka twerekeire. Kuma gũkũ kwa Haraka, Kinangobu, kaunti ya Nyandarua, ngũcokerie Mwaro studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ mũno Ngure nĩ riboti ĩyo. Na andũ acio akwa Haraka nĩ marakarĩte, marakara mao maraiguĩka me marũrũ nginyagia amwe ao makaremwo kwaria, na nĩ marĩrĩria ũhoro mũingĩ wĩgiĩ gĩthomo. Dan, tondũ wĩ mwena ũcio wĩgiĩ gĩthomo rĩ, ndĩronire kũrĩa cukuru wa mũthingi wa Mũmwe Mũkuru kwa Njenga, Mũkuru kwa Njenga Primary, ndĩrona makiuga atĩrĩrĩ, mwaka ũkĩte tũranjĩrĩria grade 9. Marauga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna ciana 400 na makĩirwo irathi igĩrĩ iria cikuoya ciana 50 50, icio nĩ ciana 100. That means ciana 300 itirĩ na gwa gũthomera, na twatigia rĩu thikũ 10 twendi ũguo tũhingũre cukuru Januari. Na marauga atĩrĩrĩ, contractor ũrĩa wakire irathi icio arauga atĩrĩrĩ, nĩgetha kũrĩkia gwaka kĩrathi kĩmwe rĩ, ũrabatara mĩeri 3.5 nĩgetha wake kĩrathi kĩmwe. Ciana rĩu ta icio 300 rĩ, Januari cigũthiĩ kũ? Reke njuge, Harũni, nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno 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 mũno, ũngĩrora the state of affairs ya maũndũ megiĩ gĩthomo. Na ũndũ wa mbere, ona no twambe twĩcũranangie mũno, nginya ona ndĩna thĩna mũno nginya nĩ ũndũ wa nginya bei ya irathi icio, tondũ ndaiguire gũkĩrwo atĩ o kĩrathi kĩmwe kĩra cost 1 million, na no nyende mũno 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 kũmenya kaĩ kĩrathi kĩu kĩhana atĩa. No gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire ũmũthĩ njũke na katiba, onokorwo ndirĩ wakiri, nĩ tondũ thĩinĩ wa article 53 nĩ yarĩtie kauga atĩ every child ena haki ya kũgĩa free and compulsory Basic education, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na kĩa o mũhaka. Na kĩa o mũhaka. Na nĩkĩo nginya tũrera aciari ta Elimu Bora Working Group, tũkamera mwaka ũyũ ũkĩte free basic education is possible, mũtikarĩhe bithi. Na riboti ya Auditor General nĩ ĩraririe, ĩraria maũndũ megiĩ illegal fees iria ikoretwo kuo thĩinĩ wa sector ya gĩthomo, kũrĩa ũrakora atĩ ciana nyingĩ nĩ irarĩhio, aciari aingĩ nĩ mararĩhio mbeca ona itoĩkaine o handũ o hothe, ona itoĩkaine nginya nĩ ministry ya gĩthomo. Na tũgĩcoka ũhoro wa, nĩgetha njokie kĩũria gĩaku ũhoro wĩgiĩ irathi, thaa ici twĩna ciana mirioni ĩmwe, 1.5 million, magĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra grade 9, na ciana icio cirabatara irathi 32,000. No igua thirikari ĩkĩaria ũhoro wa irathi rĩ, ĩraria ũhoro wa irathi 17,000, na ĩkauga atĩrĩrĩ, yo ĩrabandi 11,000, nao ambunge rĩ mabandi irathi 6,000. Na ũkeyũria na mbeca irĩkũ, onokorwo nĩ nginya ici cirerwo cia CDF rĩ, o toguo waigua aikari a Nyandarua makĩaria makiuga nĩ atĩ ona CDF titerutaga wĩra thikũ ici, tondũ no tũtionaga. Na nĩkĩo nginya ona ithuĩ ta gĩkundi tũkoretwo tũkĩgeria gũ push consolidation ya all the funds, ũhoro wa county bursaries, ũhoro wa ndũ aca ma funds icio nĩ cikorwo nĩ citũmwo gĩthomo-inĩ ciĩ ciothe, tũtige gũtuĩka atĩrĩrĩ atĩ gĩthomo mwana kwĩna mbeca irauma kwĩ ministry, kwĩna ingĩ arĩthiĩ harĩa ũguo, ningĩ anjie gũbangithio raini mwana Mũmbunge, mũciaca nĩ akerwo rĩu rĩ hena mbeca ici ĩ, na nĩgetha tondũ andũ kwĩna thĩna mũno wa gĩthomo, nĩgetha nawe wĩyethere kura rĩ, mahe basarĩ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, katiba ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ free and compulsory ndĩaboaciaga mĩtugo ya gĩthemba gĩkĩ tũcokete kuona thikũ ici, atĩ rĩu andũ matuĩkĩte ahoi, mathiage gũbanga raini maheo mbeca ciĩgiĩ basarĩ na andũ. Hapana, reke andũ maheo reke mbeca cirorererio gĩthomo. Na rĩu ta rĩu tũkĩaria ona tũkĩ nĩ nĩ tũraikara rĩmwe ta bũrũri tarĩ ta twokĩra ũguo tweyũria atĩ haiya, ĩ kweli kwĩna grade 9? Ũndũ Ti ũyũ ti ũndũ ũkoretwo ho. twabangĩte. Ti ta ũndũ twabangĩte. Nĩwona rĩu ũkonaga atĩ thirikari kwĩna itherũ rĩingĩ mũno ĩnarĩo rĩgiĩ maũndũ na mũno mũno marĩa marahutia maũndũ megiĩ mwananchi, essential services, ũhoro wĩgiĩ health sector toguo tũrerwo, na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, marahutia essential services na mena itherũ mũno, tondũ ũngĩrora efficiency ĩrĩa yarĩ kuo, political processes thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana maũndũ megiĩ gĩũteti nĩ mahotaga magĩaga na njĩra hũthũ mũno, mahĩtũkaga ũhũthũ mũno, atĩ mũndũ nĩ ekũikio nja, ũngĩ aikio thĩiniĩ na kĩkĩ ũguo, igoti system ĩtuĩke shut na kĩ, ũndũ very efficient, na mũthenya ũngĩ ũigue nginya mũndũ nĩ nginya nĩ apicwo. I mean, tũtirauga tũtirakĩenda gũthiĩ mwerekera ũcio ĩ, no nĩkĩ kĩratũma rĩrĩa maũndũ megiĩ essential services ma harĩa ũguo matirekwo na ihenya, atĩ nĩ ũkũigua rĩu ta wiki ng'ima tũrarĩrĩria kana wanasiasa marute sadaka kana matikarute? Na hĩndĩ ĩyo ũraigua rĩngĩ sadaka iria irutĩtwo nĩ mirioni 10, na ũraigua kĩrathi kĩmwe rĩ, okay, okorwo kĩrenda mirioni 1 rĩ, tũtigĩake. Nĩkĩ kĩratũma mbeca nĩ irauma raithi mũno igĩthiĩ kũrĩa makanitha-inĩ nako, no guoka nĩ maũndũ megiĩ essential services marahutia mwananchi Cirauma na Nĩ tũ ihenya discuss. Cirauma na ihenya kũrĩa tũgwetha kura, tũkuona ũingĩ wa andũ, no mwana tondũ ndaraigĩikia kura rĩ, Bas. nĩkĩo tũtarĩ na tha nake. Tũtũhutĩrie ũhoro wĩgiĩ mĩgomo ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo mwaka ũyũ wa 2024. Reke njuge, ngwĩciria ona kĩũria kĩrĩa tũkwagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũrania mũndũ wĩtwo Haron nĩ rĩrĩ: mĩgomo ĩno nĩ warranted kana ti warranted? Na ũngĩrora wega biũ, ona ũkĩendaga mũrutwo ũcio mũrutani ũcio akorwo e kũu cukuru agĩbundithio, okorwo nĩ university kana kũ, ũkarora wega biũ, ona ũkĩendaga akorwo kũu, arĩ ona kĩhoto gĩake, to toguo twerwo harĩa ũguo atĩ no nginya mũndũ onokorwo nĩ aruta wĩra akorwo nake agĩcugurikĩrwo mwena wa atĩ nĩ ahota kũmeet Tondũ their nake own arĩ na basis. mabataro. Tondũ nake akĩrĩ ona mabataro. Nĩwona ũndũ ũcio rĩu rĩ, tũngĩrora mĩgomo ĩno wega biũ, nĩ warranted. I mean, andũ acio mena ihoto 100% ya gũthiĩ mĩgomo ĩno. Na rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrore kĩndũ gĩgwĩtwo triggers. Ta rĩu nĩ ndonaga rĩngĩ tene ũkona andũ makĩruta wĩra na conditions ingĩ itarĩ njega ũguo, no ũkona nĩ ta mareyũmĩrĩria, tũkaigua mũndũ akiuga atĩ no menya this is a calling. No rĩngĩ ũcio mũndũ ũcio arauga ũguo tondũ arĩ rĩngĩ onokorwo nginya rĩngĩ ona thogora wa mũtũrĩre ndũkĩrĩ igũrũ mũno, nĩ akĩhota kũmanuva. No rĩu rĩ, thirikari rĩ ĩgĩkũhinyĩrĩria mwena wa health, no wĩthire kũrĩha mbeca thirikari, I mean kũrĩa thibitarĩ, ĩkũhinyĩrie mwena ũngĩ, ĩkũhinyĩrie mwena ũyũ, ĩkũhinyĩrie mwena ũyũ, payslip ĩyo bado ũrerwo no ningĩ mararĩ Ĩgacehwo. No ningĩ ĩracehwo, gũcehwo ũkĩaga nĩkĩ gwĩtia kĩhoto gĩaku. Ũguo ũndũ ũrĩa ingiuga tũkĩingĩra mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ, reke thirikari ĩrore mũno maũndũ ma mũndũ kĩũmbe, individual issues, essential services mwananchi agĩrĩirwo gũkorwo akĩget, nĩgetha at least ona mwananchi ũcio ona ũkĩũka, onokorwo nĩ kũhutia igoti rĩ, nĩ arona maciaro ma igoti rĩu. Ũguo ona mĩgomo at least nĩ mũkũhota kwarĩrĩria harĩa metha-inĩ na njĩra hũthahũthũ. Ũguo ndikũ blame mũrutwo, ndikũ blame mũrutani, reke blame thirikari kwa ihinda rĩrĩ, tondũ nĩyo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩa gũkorwo na mĩgomo ĩno tũkoretwo nayo. Thengio, thengio Kathi. Mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ mwaka bani na nĩ kũhutĩtie hau kabere ũhoro-inĩ wĩgiĩ andũ na honge ciothe cia bũrũri cironeka ta ciĩ ndakaru. Ngwĩciria no arĩa me harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria acio no matarĩ arakaru, no na gũkũ thĩ woka gĩthomo, woka ũgima wa mwĩrĩ, woka ũtambia wa maĩ, tabarĩra cia ũthii wa na mbere tũtirĩ tũraciona mĩaka 2.5 thirikari-inĩ ĩno. Andũ nĩ ta arakaru na nĩ makoretwo tũtanoka tũkĩarĩrĩria ũhoro wa finance bill ya 2024 nĩ maragia makauga tafadhali iguai tũthikĩrĩriei, na ambunge makĩhana ambunge na thirikari rũhonge rwa wathani makĩhana ta mataraigua nginyagia tũgĩkinya harĩa twakinyire. Rĩu ningĩ andũ nĩ marateta, magateta nĩ ũndũ wa magoti marongererwo, magoti mamwe marĩ finance bill nĩ kũratuĩka nĩ megũcokio. Thaa ici tweka mohoro megiĩ njanjo ya ng'ombe kũratuĩka nĩ ĩgũka, andũ magateta makauga tũtiramĩenda, no handũ ha thirikari na ambunge mathikĩrĩrie rĩ, nĩ kũruma rĩu nginya president aracinũra andũ na ciugo. Hihi nĩ kũ risk tũra risk gwĩkora harĩa twarĩ mweri wa gatandatũ? Okay, niĩ ngwamba kũria, ngwamba ngwanjĩria discussion ĩno ka kĩũria kĩu wanjũria na kĩũria kũrĩ kĩũria tũcoke tũcokie. Na kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nũ? Thirikari nũ? Na gĩa kerĩ rĩ, o tũgĩcokagia rĩ, nũ ũthuraga thirikari? Wanyita? Because ta akenya rĩ, tũrĩ kamũtugo kamwe koru mũno. Tũthuraga andũ na itũmi citũ, magathiĩ makoya positions cia power, magatuĩka ma minister kana, I mean, magatuĩka ma MP ona kana president, na nĩ ithuĩ twĩthuragĩra andũ. Makinya itĩ-inĩ icio rĩ, ona ndigwĩciria nĩ tũninaga thikũ 2 tũtanjĩtie kũrĩra. Na niĩ ndaria ũguo tondũ ndĩ mũteti na ndanarũgama, na ndiguaga ũru nĩ kwaga gũthurwo, tondũ nũgamĩte maita merĩ na ngaga gũthurwo, no nĩ thomete lesson ciakwa cia ku understand andũ, ona niĩ mwene nge understand, tondũ ona arĩa tũthuraga tũgatwara mbunge rĩ, nĩ representation ya ũrĩa itũ tũhana. Ithuĩ andũ ithuĩ. Koguo tũtanoya kara tuorote ambunge aya na president, ona ithuĩ twĩcokere twĩyũrie tũthuranaga atĩa. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno niĩ ingĩenda kũririkania andũ aitũ nĩ atĩ twarĩ akanie na ũhoro twarĩ ahe nĩ Uhuru wa Kenyatta, no o ithuĩ nĩ ithuĩ twamwĩrire tũtirĩaga kĩ bara. Twambire tũkĩmwĩra tũtirĩaga bara, tũgĩcoka tũkĩmwĩra ona ũcio arenda tũtikwenda, nĩ ũndũ wa itũmi iria twakĩrĩ nacio kahinda-inĩ kau. No kahinda kanini mũno rĩ, tũkĩanjia ningĩ gũkorwo na kĩ na mathĩna. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mathĩna maya no tũmanine ithuĩ ta Wanjikũ tũngĩtĩkĩra gũthura andũ mena ũigĩrĩrĩki gũkoragwo in those positions of power, tondũ No rĩu kaingĩ tũkũmamenya atĩa, Kathi? Tũkũmamenya atĩa Reke tondũ reke mokaga na ngwĩre ciĩranĩro? Reke ngwĩre ũrĩa gũthiaga. Na nĩ njũĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria, ithuĩ matigĩikaraga o gũkũ tũikaraga, nĩ moĩ nĩ ma tũthiaga gũthura mũndũ nĩkĩ. Ta rĩu tugaga atĩrĩrĩ, tũgũthura mũndũ tondũ nĩ atwakĩire bara, na ti mũthure atarĩ mũthure, already nĩ aroka agaka ka bridge hau hanyu, agacoka agoka kĩama gĩa atumia akaheana itĩ cia ngiri magana Na merĩ. macuka. Acoka ona macuka nĩ mega ĩ, tondũ maingĩ makorwo me merchandise na nĩ njĩtĩkĩrie nĩ cia gwĩka campaign. Agacoka agoka thĩinĩ wa kanitha. Niĩ nĩ ndathire kanitha ĩmwe, na reke njugire haha kũrĩa gwitũ Mathĩra, tũgĩthiĩ na mũndũ itakũgweta, handiendaga kũmũgweta mũno. Ngĩruta ciringi, nĩ ndirikanaga ndarutire ciringi 10,000 tondũ nicio ndarĩ nacio. Mheshimiwa Nyokabi warĩ woman rep wakwa akĩruta ciringi 3,000. Mheshimiwa Werũ akĩruta ciringi ngwĩciria 5,000. Mũndũ ũngĩ agĩũka akĩruta ciringi 1 million atoririo nĩ mũingĩ na ndoririo nginya nĩ mũtungatĩri kũrĩa yauma. Aruta 1 million erirwo ye mũndũ nĩtwona mũtongoria hau hau, agĩturia maru, agĩitĩrĩrio maguta na akĩhoerwo na andũ makĩrwo mahũre makobi, nĩ twagĩa mũtongoria. Nĩkĩ? Tondũ mũtongoria umaga na igũrũ, okaga na ndege, okaga na mbeca nyingĩ. Ũguo nĩguo andũ aitũ matuĩte. Na nĩ njiguaga kũu kwanyu atĩ nĩ mũrugaga gĩtheri na noti ya Ĩ, noti ũcio wa kũruga noti tiwe warehete, nĩ ũngĩ, no tondũ nĩ ndĩramwarĩrĩria haha wakiri ararakara mũthĩ. Twambe tũrũgamĩre hau tu. Kidogo. Na rĩu tũcoke tũtwarithĩrĩrie. Ĩĩ, nĩ tũgũcokereria nĩgetha twambe tũtemerwo mohoro ma Inoro mĩaraho, tũcoke tũcokererie tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku. Ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria nĩ tabarĩra ya uge waku, tũthiĩte na mbere kwaranĩria na ataaramu matiganĩte arĩa tũrĩ nao gũkũ studio, tũgĩcokia maitho na thutha tũkĩmũrĩka mwaka wa 2024 ũyũ rĩu twerekeire gũtiriha. Rĩu reke tũigue uge wa aikari a kũrĩa mwena wa Mũrang'a ya mũhuro, mwena wa Kandara, makĩaranĩria na Joseph Wachira, tũcoke tũcokererie gũkũ studio. Wachira, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, mwaro nĩ waku. Thank you, thank you, Harun Njoroge wa Maina. Ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria ndĩ mwena wa Kandara, wodi yũĩkaine ta Ng'araria. Na nĩ ũndũ wa mathaa ndĩona mũndũ ũmwe ũrĩa nĩ MCA wa gũkũ Ng'araria. Kuhĩrĩria mheshimiwa. Gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra ya uge waku. Wanjĩtie na marĩtwa maku, na hihi we mwaka ũyũ kana kũringana nawe, wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania wa wona atĩa mwaka ũyũ? Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mora Mwea, nĩ niĩ MCA wa gũkũ Ng'araria ward thĩinĩ wa sub county ĩno itũ ya Kandara. Njuge ũhoro wa wĩyathi wa ũcirithania nĩ ũkoretwo na gathĩna, nĩ tondũ acirithania kana judiciary nĩ yahanire ta yanyitwo mĩgwate nĩ executive, tondũ maũndũ maingĩ marĩa mareka nĩ marĩa marendwo nĩ president na thirikari yake. Number two, ũhoro wĩgiĩ ũcirithania kana judiciary ona megemeire mwena ũcio, magacoka makahinyĩrĩrio mwena ũngĩ, magatunywo kĩgĩna kĩrĩa kĩbatarĩte gũkorwo gĩgĩtwarithia tabarĩra cia ũcirithania. Ũgakorera na macira maingĩ maikarĩte makomete magoti-inĩ, nĩ tondũ kinya finances nĩ budget yao nĩ yarengirwo, na yarĩka kũrengwo, arĩa mangĩmarĩrĩria sometimes nĩ kũmahũra mamũhũraga. Na no njũrio na mbunge itũ, National Assembly, metĩkĩre kũhe judiciary wĩyathi. Na ũndũ ũmwe wa kũhe judiciary wĩyathi nĩ kũmarekereria kĩgĩna kĩao, nĩ tondũ budget o budget ĩgĩkwo, o andũ nĩ metagio budget ĩrĩa mekũhũthĩra na magakorwo matarĩirie. Rĩrĩa yarengarengwo na yanina ninwo, nĩ kuonania judiciary maũndũ marĩa ĩkũbatarĩte gũkorwo ĩgĩka nĩ yaremererwo nĩ gwĩka. Ũndũ ũmwe, hena maũndũ ta merĩ ũguo ingĩaria megiĩ judiciary. Ũmwe nĩ wa hĩndĩ ya finance bill, nĩ tuonire ũrĩa matwarithirie, makĩũtwarithia kinya ndagĩka ya mũico, magĩeterera uge wa president agĩkanja finance bill. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kũhagũra deputy president. Nĩ tũraiguire kinya mũcirithania ũmwe akiuga atĩ hĩndĩ ya kũ-file case mĩtambo ya judiciary nĩ yagũire. No twende judiciary o ũguo mwĩtagwo judiciary mwĩtĩkĩre gũkorwo mwĩ independent, mũtarĩ na guoko kũngĩ kwĩna hau thutha gwa kũmũgirĩrĩria mũrute wĩra. Mũririkane gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩatũmire BBI ĩkagũa. Nĩ gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũrekĩrwo ũtarĩ wa judiciary nĩgetha arorage maũndũ manyu, oiga cira ũyũ ndũgũthiĩ na mbere, ona kwĩna kĩhoto kĩa mũndũ ũcio ũtwarĩte cira ũcio ũthiĩ na mbere, ũhoro ũcio ũgakinya mũico. Na nĩkĩo ona inyuĩ ta igoti mwarũgamirie BBI, nĩ tondũ nĩ muonire ndĩramũbĩba nĩoya kĩhoto kĩanyu kĩrĩa mũhetwo nĩ gatiba. So no njuge ona rĩu tigai gwĩcokia ũkombo-inĩ wa atĩ mũrĩathagwo nĩ executive, rutai wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ katiba nĩgetha bũrũri witũ ũtũrie thayũ na ũikare wĩna ũrũmwe. Thank you, thank you, thank you Harun. Na nĩ uge wa mũrũgamĩrĩri wa andũ a wodi ya Ng'araria etagwo Simon wa Mwea, nowe mũkũrinũ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Murang'a na no bishopu. Ĩndĩ ngũcokerie mwaro kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Ngatho cia mwanya Wachira nĩ kwaranĩria na the only mũkũrinũ MCA Murang'a. Rĩu tũcoke mwena ũyũ wa studio. Kathi, tũtanathiĩ break rĩ, he nĩ tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa Kenya ũhoro-inĩ wĩgiĩ nĩ hoka nĩ gũthurana, nĩgetha tũgĩcoka kũria ciũria tũtige gũkorwo rĩu na marakara maya mothe tũrĩ namo. Marakara nĩ makwĩigĩrĩra, tondũ oko kũrĩ population, oko kũrĩ andũ athomu nĩ Agĩkũyũ. In fact, tiga wokire vernacular stations ta ĩno na iria ingĩ gũtũteithia maybe kwaria makĩria deeply, ithuĩ tũrĩ andũ amwe makoragwo mathomete gũkĩra kabira iria ingĩ ciothe, especially just basic education ĩrĩa tũngiuga ya mũndũ kwandĩka na kwaria na kwandĩka, that basic. Ngwĩciria ithuĩ twĩ mbere mũno. Koguo andũ nĩ gwĩtua metuaga. Niĩ harĩ niĩ nĩ nyonaga andũ magĩkĩgia gwakinya nĩ hingo ya gũthurana, including middle class, mawakiri, mandagĩtarĩ, scientist ta niĩ na andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo nĩ ũrona no une nĩ ũkuna watho nĩguo kũbĩbe, andũ nĩ maunaga. Ta rĩu debate ĩrĩa twĩrĩga haha recently ĩrĩa yarĩ ya kũhagũra mũnini wa ũcio warĩ mũnini wa president rĩ, yathiaga mawakiri maka interpret ũrĩa makwenda. Tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ moĩ kĩrĩa maratetera at that very point. No ngĩcokera njuge atĩ tondũ tũtigũgĩtũra twaragia maũru na harĩa twatereire ikinya, njĩra ya kũrũnga maũndũ maya nĩ hũthũ mũno. Wa mbere, tumenyerere, tumenye mundu ucio watwara mbunge, mundu ucio wathura president, tondu hingo ĩrĩa tũrathurana tuhanaga ta kĩũndũ ta spiritual warfare, nĩ ta haro andũ makoragwo ĩ ona ndigũgũthikĩrĩria we. Twathire kũndũ, mũndũ ũmwe agĩtwĩra ũcio mwe ta mũici aiyĩte akaiya nginya ngoro citũ, na twerirwo ũguo nĩ mũtumia wĩna gĩtambaya kĩa guilt. No arauga ũguo nĩkĩ? Arauga ũguo tondũ kĩhinda kĩu rĩ, arĩ thĩinĩ wa haro, na haro ĩno enayo rĩ, etĩkĩtie nĩ arahũrana na mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. The second thing, tondũ ndĩrona mathaa matirĩ mwena witũ rĩ, reke tũthurie andũ arĩa magĩrĩire ũguo ndaiga. No ũndũ wa kerĩ, tũririkane andũ matwaragwo thĩinĩ wa mbunge na thĩinĩ wa State House na executive na kũrĩa kũngĩ nĩ indo twĩtaga political parties, na tuokire tũkĩhenio ta Agĩkũyũ, tũkĩbunja ciama citũ cio tũtongoretio nĩ acio tugaga acio tũraiguĩra tha kwa ihinda, tondũ ndĩraigua nĩ maraiguĩrwo tha, nĩo maugire mabunje ciama ciothe nĩ makarĩrĩria community. Na ndĩronire nginya mheshimiwa Moses Kuria akiuga nĩ twahĩtirie. Ona araugire nĩ egũcoka Jubilee, kĩama gitũ, na nĩ twamu welcome. No ndũngĩra andũ bũrũri mũgima, andũ mamirioni ma Gĩkũyũ, wathi kũmarĩrĩria wĩ mũndũ kĩũmbe, ndũngĩhota. Na hau nĩho tũhĩngĩcĩirwo nĩ thirikari ĩno, tondũ andũ aitũ mathiaga mageria rĩngĩ kwaria rĩ, wathiĩ waria against the executive, ũkanyitwo, ũkerwo nĩkĩ ũrauga we, nĩwe nĩ tũgũgũcuhũkia, nĩ tũgũgũtunya mahinya mahana mahana. That is where the rain started beating us. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ na njĩra na ndagĩka ĩmwe, nĩ tondũ ndĩra ndĩ hakuhĩ kũhũrwo mbara haha ona niĩ, andũ nĩ arakaru mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Rĩu rĩ, president rĩ, ena tũgĩthiĩ na mbere rĩ, tũgĩthiĩ 2025 rĩ, nĩ abatiĩ agũithagũithie marakara kana nĩ tũkũmwĩtĩkĩria athiĩ na mbere gũgĩcinũra no andũ nginya no mĩthemba? Nginya agũithagũithie marakara, tondũ ndagwathana na gĩthũri. Ũũ nĩ bũrũri ũrĩ gatiba na wĩna andũ athomu na ũgĩ, na ngwĩciria niĩ ngĩmũrora rĩ, ngwĩciria nĩ atuĩte itua rĩa kũgũithagũithia kĩ marakara. Ikinya rĩrĩ O ndĩronire agĩtwĩtaga ciugo ici aratwĩta. Ikinya rĩrĩ ndĩronire eka iyo rĩa gũthiĩ gũ-consult ũrĩa warĩ president president wa Igwe, no korwo arathiĩte kũhoya kĩrĩra ona kũria we rĩ, maũndũ maya rĩ, wandirire na mwa na mwa atĩa. Wa kerĩ, Rĩrĩa kwagĩa na positions cia maminista na ma PS thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Mũgĩkũyũ, twaheirwo andũ ona tũtamenyaga, andũ arĩa aitũ twoĩ tũngĩthiĩ, mandagĩtarĩ mangĩthiĩ marĩrie, professionals arĩa angĩ mangĩthiĩ marĩrie, nĩ maninirwo thĩinĩ wa siasa, na maninirwo intentionally nĩguo twage mũndũ wa gwĩka atĩa, wa kwarĩria. Nĩ atũcokerie andũ acio thĩinĩ wa ũtongoria. Ngatho cia mwanya. Ũcio nĩ Kathĩ Irũngũ, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na no mũteti onake kũrĩa mwena wa Mathĩra na kaunti ya Nyĩrĩ. Dan, rĩu twarĩtwo mahenya mahenya. Reke ngũhe ndagĩka 1, tũranie 2025 nĩkĩ tũratanya rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na ndagĩka 1 tu. Reke njuge maitho mothe nĩ maroreirie mũno ministry ya gĩthomo kuona ũrĩa mekũhota kũhandle maũndũ megiĩ grade 9, na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra thirikari, tiga atĩ ndĩrakĩiguire twerwo rĩmwe nĩ tũrakĩgiywo nĩ maũndũ mangĩ ũguo meciria-inĩ, no reke o roho ũcio mũru ũragia andũ, reke ndĩũhũthĩre njuge atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũkwenda kũ advise thirikari ĩno na tũmere atĩ 20 nĩ ndonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, rĩrĩa twateire mũteng'eri ũmwe bũrũri ũyũ, he nyũmba yakirwo na ihenya mũno. Na kĩu nokĩo kĩranĩro kĩrĩa kĩrĩ kĩa Ĩĩ, nĩ kĩahingire. Rĩu ngwenda kuga atĩ reke thirikari ĩ fast track ũndũ wĩgiĩ ũthondeki wa irathi na meke na ihenya mũno, nĩgetha tuone transition ĩyo, tondũ rĩu ta cukuru ũcio ũraria ũkiuga ũhoro wa ciana nyingĩ ta 300 itaramenyekana kũrĩa igũthomera. Rĩu reke tũtige kũnormalize maũndũ maya, reke thirikari ĩhe andũ gĩtĩo. Article 28 yaragia ũhoro wa people kũikara me na a dignified life. Reke andũ maheo gĩtĩo, reke ciana ithomere kũndũ kwĩna kũngĩheka gĩtĩo, nĩgetha ona mũciari na nginya ona ta bũrũri mũgima tũgaikara tũrĩ andũ akenu. Ngatho cia mwanya. Asante. Thengio mũno ona nĩ kũmwĩta na mũgetĩka rĩtana ritũ na mũgoka mũgetĩkĩra gũciana ithuĩ tũgĩcokia maitho na thutha. Tuma na Dan Maigua ũrĩa nĩ mũmemba na Elimu Bora Working Group, kũu nĩ kwaruta wĩra rũhonge-inĩ rũu rwĩgiĩ gĩthomo, o hamwe na Kathĩ Irũngũ, mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti. Rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ gwĩ Gathoni wa Njihia nĩgetha nake akorwo agĩtiriha. Thengio mũno Harun Njoroge wa Maina. Na ithuĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio tũgĩtiriha bwana wa Cira. Rĩu tũkĩikia maitho na kabere mwaka tũrorete wa 2025, kwĩna mwĩhoko atĩ maũndũ ma rigitani nĩ megũkorwo makĩrũmbũiyo na atĩ mũingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra motungata gũtarĩ kwagagio? Kĩrĩa ingiuga harĩa tũrĩ, tũtanamba kuga kana kwĩna mwĩhoko, harĩ maũndũ twagĩrĩirwo twĩke na harĩ makinya twagĩrĩirwo twĩke. Nĩ twambĩrĩirie Na kũmakinyũkia ithuĩ kana? Tũratongoria kuma na mbere, nĩ tuonete harĩ na ungumania ũraumĩra mwena-inĩ wa SHA, na nĩ tuoete ikinya, na mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũgakorwo na maandamano, na nĩ ingĩenda gwĩta Kenyans moke manyitanĩre na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩrĩra gũtirĩ na ungumania. Na njuge mũbango wa SHA nĩ mũbango mwega kũringana na watho, na nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo kũhe andũ hope gũthiĩ na kũrĩa mbere. Thĩna ũrĩa ũrokĩra bodi-inĩ ĩno ya SHA, tondũ ĩna andũ mena selfish interest, na tũngĩhota gũkorwo nĩ tũgathondeka, tondũ ithuĩ nĩ tuoete ikinya na nĩ tũkũmatindĩka, ona nĩ tũrandĩkĩra Anti-Corruption Commission, mwaka ũrĩa ũngĩ no wagĩrĩre. No thaa ici angĩkorwo bodi ĩno nĩyo tũgũthiĩ nayo, ndirona tũgĩkinyanĩria kĩoneki kĩa ũgima wa mwĩrĩ harĩ andũ othe mwaka mũku, na ndirona mũkenya wa kawaida agĩbaidika nĩ ũndũ wa mbeca iria egũkorwo akĩruta, na nĩ ndĩrona mĩgomo ĩkĩenderea gũkorwo tondũ hationanĩtio njĩra njega. No njuge atĩ o toguo mũthathaũri akiuga, tũkĩrore mbere na tũrore mawega, tũtige kwarĩrĩria maũru me maika, tuge nĩkĩ thirikari yagĩrĩirwo gwĩka. Ũndũ wa mbere, mahingũre matũ, matuĩke andũ a gũthikĩrĩria na matige gĩthũri mũno. Rĩrĩa andũ maranegena, no nginya ũmenye hena thĩna. Ũngĩigua mwana akĩrĩra rĩ, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũmũhũra, no nginya ũrie nĩkĩ kĩrenderea. Maikare thĩ, maikare thĩ na ithuĩ tũrore ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnina mĩgomo, tondũ ti maũndũ maritũ, na tũrore mũno mwena wa ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩa tũkũhota gũkorwo tũgĩkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ harĩ andũ othe kũgerera mawatho, tondũ andũ arĩa me bodi-inĩ ya SHA marokire marathiĩ mũgarũ na watho, marageria kũrĩa mbeca kũgerera mwena wa empanelment na and contracting, kũhe contract harĩ thibitarĩ nĩgetha cikorwo ikĩona raia. Na ona nĩ tũkinyĩirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno kuma mathibitarĩ ma kuga rĩrĩa ũretia mbeca ciaku nĩ ũretio mbeca nĩgetha ũkorwo Tũgĩtiriha rĩu. ũkĩnengerwo mbeca ici. Na macio nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo kũrora, na ndirikanie mũkenya atĩ hinya wothe wĩ nawe, na angĩkorwo he responsibility nene mũno yawe mũkenya gũtuĩka mũkenya wa bata, tathiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wacagũrire kuma MCA nginya president, no mũrie kĩũria, ũmũrie nĩkĩĩ kĩhoto gĩakwa gĩtarahota gũkinyanĩra. Reke tũkinyie hau, bwana Wacira. Ngatho cia mwanya, bwana Mwangi. Tũgĩtiriha na ndagĩka ĩmwe tu, tũgĩthiĩ na mbere mwaka tũrorete, rũhonge rwa magoti rwagĩrĩirwo gũkorwo rũgĩka atĩa nĩgetha gũcokia wĩhokeku maitho-inĩ ma mũingĩ? Nĩ ũrĩa ingĩũmĩrĩria andũ aitũ nĩ atĩ harĩa tũrorete to handũ hega, tũthiĩ na mbere kwĩyũmia. Ndũgũtũhe mwĩhoko mwaka Tũthiĩ na mbere tũrorete? kwĩyũmia nginya rĩrĩa tũgagĩcoka harĩa gĩthurano-inĩ, tondũ nĩ twerigicire. Twĩtĩkĩre atĩ tũtingĩhota kwĩyeheria harĩa tũrĩ. Tweterere tũgagĩkinya harĩa hangĩ, tũrehe andũ arĩa magĩrĩire, tondũ nĩ twacagũrire andũ matagĩrĩire na tũgĩcagũra tũgege. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakĩrora nĩgetha Ngai atũteithie tũkorwo na mwĩhoko. Thengio mũno, thengio mũno, bwana wakiri. Ũcio nĩ Mwangi Kiai, tuma nake agĩtũthathaũrĩra maũndũ megiĩ ũteti, na ningĩ no tuma na Peterson Wacira, mũikĩrĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arigitani yũĩkaine ta KUKO. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ mũthenya ũrĩa niĩ na Harun tũgũkorwo tũgĩkugĩra ũhoro tabarĩra-inĩ ya uge waku mwaka ũyũ. Tũgagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ we waranĩria na andĩki aitũ a mohoro, ona we wakorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku gũtwĩra we ũrĩa ũronire maũndũ mwaka ũyũ mahana. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwendithĩria mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, no ndiuma gũkũ, ndiuma wiki gũkũ studio. Thengio mũno Gathoni, toguo atarĩria. Tũcokerie ngatho kinyagia ageni arĩa othe tũkoretwo tũgĩta tabarĩra-inĩ citũ cia uge, na makĩria ũyũ wa mũthenya wa Jumatano, kuma o rĩrĩa twanjĩrĩirie mweri wa kana, rĩrĩa twanjĩrĩirie tabarĩra ya uge waku, kinyagia haha twamĩtirihĩra ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday. Rũciũ tũrĩ na mambũra, mũthenya wa Jumaa kũrĩ ona uge ũngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ wiki ĩno nĩguo tũratiriha, nĩgetha Ngai atũteithia na tũkinyanĩria tũcemanie mwaka ũkĩte. Tũkwendithĩrie mahinda mega, tũkĩonana mwaka wa 2025, Ngai atũkinyanĩria.